mwathani nĩ mwega wendo wake ndũrĩ hĩndĩ ũgathira na wĩhokeku wake ũgũtũra nginya tene na tene na nĩkĩo tuoka tũmũgoce tondũ nĩ mwega nĩ atwendete na nĩ mwĩhokeku na ndĩrakĩhoka atĩ onawe wĩna gĩtũmi gĩa kũmwambararia ũmũthĩ arĩ tarĩki 1 mweri wa kenda wĩna gĩtũmi gĩa kũmũgoca na wĩna gĩtũmi gĩa kwanĩrĩra ngumo ya mawĩko make. Asante sana. Niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge gũkũ kwa Muoroto FM tabarĩra nĩ ya ũtukũ wa Ûgooci o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 3 nginyagia thaa 6 tũkoragwo twĩ haha nĩ tũkanyitithania ngatho citũ ciothe cia kiumia tũkoka haha tũgakorwo twĩ na mathaa matatũ mega ma kũmũinĩra ma kũmũthathaiya ma kũmwĩra nĩ wega. Koguo haha ndũgetĩkĩre atĩ ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũracokia ngatho twĩnyika no tũnyitanĩre na koguo tũkorwo tũrĩ karĩko atĩ kumagia rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ na ngwatanĩro ya gũcokia ngatho tũgũkorwo twĩ na ngwatanĩro ya kuga nĩ wega na handũ hau hakorwo harĩ hega. Ndaririkana ndinoka atĩ o ũguo tu moko matheri nĩ ndoka ngũkuĩire mbeca na mbeca ici niĩ ndĩrenda ngũnengererie. Ndenda wĩingĩre kũrĩ kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 760202 wetio account wĩkĩre ndemwa emu na wetio amount wĩkĩre ciringi 99 rĩu thikĩrĩria tondũ ũhoro mwega wĩ haha. Ndĩrenda Ûtukû Maria Mzee kwenda thĩna kwanyu Ndũkagũtahĩka Atakorwo Ûtukû rĩ Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda Nũtarĩ Karura ĩmwe nĩ yakwa rĩ nĩ Fandemu na kũgũrũ Ûtukû Maria Mzee kwenda thĩna kwanyu Ndũkagũtahĩka Atakorwo Ûtukû rĩ Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda Nũtarĩ Karura ĩmwe nĩ yakwa rĩ nĩ Fandemu na kũgũrũ Ûtukû Maria Mzee kwenda thĩna kwanyu Ndũkagũtahĩka Atakorwo Ûtukû rĩ Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda Nũtarĩ Karura ĩmwe nĩ yakwa rĩ nĩ Fandemu na kũgũrũ Ûtukû Maria Mzee kwenda thĩna kwanyu Ndũkagũtahĩka Atakorwo Ûtukû rĩ Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda Nũtarĩ Karura ĩmwe nĩ yakwa rĩ nĩ Fandemu na kũgũrũ Ûtukû Maria Mzee kwenda thĩna kwanyu Ndũkagũtahĩka Atakorwo Ûtukû rĩ Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda Nũtarĩ Karura ĩmwe nĩ yakwa rĩ nĩ
Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality-precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Giki kigoco nĩ gĩa baba gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci nĩ ngetwo njamba Ûgooci Dr. Njoroge. Aya nĩ ngũkwĩrĩire atĩ gũkũ tũrĩ twĩna Muoroto FM band nĩyo tũkĩrĩ nao rĩu ndĩrenda o mũndũ agĩtwĩre rĩtwa nĩguo na tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkorwo ũkĩmamenya nĩguo handũ hau hagĩkorwo harĩ hega na ithuothe tũrathimwo tũrĩ hamwe o tũkĩmamenyaga nawe ũthi na mbere na kũmatha mbeca na njĩra ya kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 760202 wetio account ũgekĩra demwa M for money, M for Muoroto, M for keke maina sawa sawa amount ũgekĩra ciringi 99 na wetio hau ũguo rĩu wekorwo waingĩrĩte hau na niĩ ngagĩkorwo ngĩkonengereria ciringi 10,000 harĩa hotani 20 andũ angĩ ana ndĩmanengereria ciringi 50 o na mũndũ agĩkorwo kiumagara na 100,000 o rĩngĩ M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 760202 wetio account wĩkĩre demwa M na wetio amount wĩkĩre ciringi 99 maũndũ maku mothe magĩkorwo makĩagĩrĩra ũmũthĩ nawe no nginya wĩine rwĩmbo rwega. Asante sana Dr. Mzee guka wa Githurai ukanjĩra ũrĩ mĩtambo-inĩ. Good evening ndungata ya Ngai Dr. Njoroge ukanjĩra twĩ hamwe mũno. Lilian Bashawa Zimmerman arawe nĩ ndakuona. Purity Mwangi wa Magina ubarikiwe tena sana. Ben Kaniaru wa kũrĩa gwĩtagwo nĩ Baraniki kana nĩ Faraniki. Asante sana. Kiugo kuma Ikino kauga twĩ hamwe mũno. Asante sana ubarikiwe tena sana. No tũgĩthiĩte wega na ndĩrakĩona mũndũ hau wanjĩra hello koguo angĩkorwo nĩwe wanjĩra hello ona nĩ ngagĩkwĩra hello too. Haya tũgeithie tafadhali. Amen. Asante, karibu sana. Asante sana. Wethayo. Wethayo fiu. Karibu sana. Asante sana. Ndĩrakĩona nĩ mwĩthagathagĩte gũgĩtũinĩra fiu. Wega fiu. Yes. Tugacokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ ngatho. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM ũcio nĩ Anishiko. Ndĩmũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ. Tukirathimo hamwe tugathiore mitambo wikare o hau ona aciari akwa nĩ njĩma harĩa rĩ murure nĩ maratũthikĩrĩria mũno. Asante. Karibu sana. Thank you. Jabadi toi haha. Praise God. Amen. Karibuni sana tugoshe hamwe ucio nĩ Peter Mburu. Karibu sana ubarikiwe tena sana. Bwana asifiwe. Amen, amen. Tena kirofu wa keyboard gũkũ. Yes. Arauga ũmũthĩ ndangĩario na hanini. Nĩ kĩoguo high five akĩonekane. Ni. Nĩ njitagwo Mwangi wa Thabina. Nĩ mamĩamũkĩra. Tũgeithie. Nĩ kũrĩa Karaji. Yes. Njitagwo Mwangi wa Thabina na nĩtũkire ũmũthĩ tũgoca mwatheru tafadhali no Ûtukû wa Ûgooci. Amen. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe wiki atuhete wiki njega ya kirathimo. Yes. Na tukirigaine haha Friday na ũmũthĩ nĩtwacokereria. Ngai nĩ
timu ino ya Muoroto FM Yes. ya kugoca mwathani Amen. na nĩ tuonete Ngai munene Yes. kuma rĩrĩa tũriganĩte nawe kahinda Kora kĩanĩrĩra. nĩ ithuĩ twĩriganĩte rĩ ona mĩarĩrie ya thimũ ithuĩ twarĩgĩte kwaranĩria nawe thikũ igĩrĩ Yes. nĩ twĩrĩgĩte kahinda kanene mũno kwaranĩria nawe Nĩma. ũguo nini nawe kuona gũkũ ũngĩ nĩ tuoranaga no mĩarĩrie Yes. nĩtũranĩtwa tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ndakena mũno nĩ gũgũkora Amen. mũini othe nginya producer Yes. na Mzee wetu gũkũ mwoi witũ wa video Yes. ndakena mũno Asante sana. nĩ tũkũrathimwo mũno ũmũthĩ tuoka tũgoce. nĩguo Kĩgoco nĩkĩo irio cia Ngai. thengiũ Ahũna ageka atĩa? Agatũrathima. Yes. yeah. Ubarikiwe tena sana. Reke tũgeithio nĩ producer. Kũhana atĩa my brother? Kwagĩrĩte mũno Dr. Njoroge. Ĩni mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ njĩtagwo Rafael Njoroge wa Njuguna. Amen. Na karibu mũno nĩ ũndũ wa tune in Muoroto FM. Yes. Kana hau tũrathimwo hamwe na tũgoce Ngai hamwe. Amen. Yeah, nĩ andũ aingĩ mũno me tuned. Yes. Na nĩ tũramera karibu. Nĩ ngatho. Ĩni. Rĩu rĩ tondũ nĩwe producer. Yes. Rwendo ũrĩa ũgwenda wĩkerĩ nĩ ũtũhingũrĩre tabarĩra na mahoya. Atirĩ na ũndũ. Nĩguo na tũkĩgoca rĩ Ngai amũkĩre ũgoci ũyũ witũ. Kabisa. Ĩni tũhoe. Okay. Nakei tũhoe. Thengio mũthamaki wa thamaki nĩ twagũtĩa na twakwambararia tondũ wĩ Ngai. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũrĩa ũtũkinyanĩirie maũndũ ihinda ta rĩrĩ mũthamaki. Na tondũ we wĩ Ngai mũthamaki rĩ na tondũ wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũigua tha rĩ Jehova twaria tha ciaku, twaria wega waku, twaria hinya waku igũrũ rĩa ũmwe witũ mũthamaki mwene hinya wothe. Nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gũkorwo ithuĩ Jehova nĩ ũtũturanĩire na arĩa marĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ Jehova. Ti hinya witũ kana wendi witũ mũthamaki atĩ kũiga gũkorwo tũrĩ muoyo mũthamaki ĩndĩ nĩ tha ciaku tu Ngai na guoko gwaku Jehova. Nĩ thengio Jehova nĩ tuo twagũcokeria ngatho ũtukũ wa ũmũthĩ. Twahoera mũthikĩrĩria wa Muoroto FM handũ hothe arĩ mũthamaki mwene hinya wothe ũrĩa ũrĩ Kenya mũthamaki ona kũraya na Kenya mũthamaki mwene hinya wothe. Na tondũ wĩ Ngai mũthamaki mwene hinya wothe rĩ angĩ marĩ na mabatara matiganĩte mũthamaki mwene hinya wothe kũhĩtũkĩra ũtukũ wa ũgooci mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ ũrahonia andũ aku mũthamaki kũhĩtũkĩra ũtukũ wa ũgooci mũthamaki Jehova mwene hinya wothe nĩ ũrakũra andũ aku kombo-inĩ mũthamaki tondũ wĩ Ngai Jehova. Nĩkĩo twagũtĩa mũthamaki ũtukũ wa ũmũthĩ na twerekereria moko-inĩ maku Jehova tũiga owe o harĩ we mũthamaki noho tũkwenda nĩho tũgũikara mũthamaki mwene hinya wothe. Oya ithenya rĩaku mũthamaki mwene hinya wothe reke ithuĩ tũtikonekane Jehova ĩndĩ we wonekane Jehova tondũ we wĩ Ngai na ũgũtũũrĩrio Ngai mũthamaki mwene hinya wothe. Twagũtĩa na tũiga wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. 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 Asante sana. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie o tiga gũgĩkorwo tũkĩgoca nawe ndĩrakĩhoko nawe nĩ ũgũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũkĩgoce tũrĩ hamwe twambararie Ngai tũrĩ hamwe na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mwega. By the way ithaa rĩu rĩgũkĩhetũkĩte nĩ ngũgĩkoretwo ndetha mũhotani wa ciringi ngiri 100 auma Gerald Bogua tũgĩcokereria nĩ ngũka ngũhũrĩre thimũ nĩguo kĩnjĩra kana no agĩciamũkĩra mũndũ ũyũ ũretwo Gerald Bogua ambia kũrora thimũ yaku we no wamũkĩrire 100,000 Kenya shillings. Ĩni tũgĩcokereria nyambe ndĩmũhũrĩre. Ngaruiya kaigwa amwetereire ogirĩrĩirie kĩndutairi. Alafu utakuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana ni kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyo moro yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite mzee wake nini wa shoot. But then huyo mzee hatana. Walikoenda shoot na manzi yake. Then mzee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo mzee akimpigia ashiki simu hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo mzee ni kukoniwa amekoniwa. Eh bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka,
graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Maria Mojove, kuna vina kwaju. No tare. Karura, ebale akwale. Tiene mwadhani wawa Negado ukuri kwa Muoroto FM Ûtukû ne Ûgooci twina Muoroto FM band. Aya, nĩngũkwĩrĩire atĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria, nĩngũgĩkorwo ngĩethana na mũhotani wa 100,000 Kenya shillings, nawe ngĩethana nake aretwo Gerald Bogwa agĩtwĩra kana nĩamũkĩra, nawe ũgĩkorwo ũkĩrika kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ũgekĩra 760202 wetio account ũgekĩra ndemwa emu wetio amount ũgekĩra ciringi 99 ngakũnengereria ciringi 10,000 harĩ ahotani 20 andũ ana ciringi 50 50,000 nake mũndũ mwega gĩkorwo akiumagara na 100,000 Kenya shillings. Aya, mũndũ wetagwo Gerald. Oya. Kohana atĩa? Oti na ulu. Uri thayo. Muno. Jetagwo Dr. Njoroge gukore kwa Muoroto FM we. Ndeo keredio wega. Thank you. Riu draw yakwa ya ndutira ritwa riaku no amukirite kindu. Yene nyonire kanyamu. Ona cigana. Igana rimwe. 100,000. Sema. No muthe ni tariki imwe. Akwe umuthe ni tariki imwe na biru ikujetereire uguo ha. Obeca icio gwika atia nacio? Kwamba kuriha nyumba. Joke kabalance ka school fees ndia getigetie. Oh yes. Nyambe desort. Desort mwana ucio riu joke decirie uhoro wa kuboost ka biashara. Thank you.
Muoroto ndakena muno nduraga ngeragia. Thank you raithimwo muno. God bless you. Asante. Haya, ucio tagwo Gerald Bogwa, congratulations, 100,000 Kenya shillings. Onawe gekorwo kinyita ciaku etekera kuingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill ogekera 760202 wetio account ogekera demwa emu na wetio amount ogekera shiringi 99 gagikorwo gikunengereria besha. Muoroto FM band twende kazi.
gũthondekera na warĩka waigire nĩũkanjiyĩra inũke gwitũ kwega thiĩ
Asante sana. Ucio tagwo Mary Lincoln rwimbo rwega rwitagwo ndungida ngarara rugatukinyiria ndona thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 7 nĩ mĩtambo kidogo ĩrakirehe gathĩna no tu gũgĩthiĩ ũguo tũkĩroraga nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ Muoroto FM band na nĩ magĩkorwo na ihinda rĩega rĩa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩgoca gũkũ kwa Muoroto FM. Niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge thĩinĩ wa studio drona Apostle Dr. Anthony Ngaruiya akĩrũgamĩte ho aikarĩte ho nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ atũherera kiugo na njĩra gwete. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, we nĩ wĩthagathagĩte nĩguo kũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga, nĩ wĩthagathagĩte nĩguo tũgĩkorwo tũkĩigua kiugo na tũigua ũrĩa igũrũ rĩrauga. Na ririkana ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 na koguo angĩkorwo ũmũthĩ nĩ tarĩki 1 no nginya tũgĩkorwo tũkĩigua irathimo cia mweri ũyũ na tũkĩigua ona kiugo kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩgũgũtongoria na kĩndongoria na tũkĩigua kiugo nawe ũthiĩ na mbere na kũmatha mbeca onawe no ũtuĩke ta Gerald Bogwa ũcio agĩkorwo akiumagara na 100,000 Kenya shillings wetĩkĩra kũingĩra kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekĩra 760202 wetio account wekĩra demwa emu na wetio amount wekĩra ciringi 99 andũ 20 mũndũ 10,000 andũ ana 50 na mũndũ ũmwe ciringi 100,000. Rĩu ndĩrenda tũigue kiugo wĩthagathage harĩria maandĩko maku karamu harĩa wandĩkaga nĩguo tũgĩkorwo na ihinda rĩega rĩa gũkĩigua kiugo. Haya kũrĩa Facebook page ya Muoroto FM twĩ live maũndũ mothe nĩ mega. Twende kazi. Apostle Dr. Anthony Ngaruiya. Yes sir. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩganĩte na ndĩona Ngai ndagũtagararĩte. Amen. Na ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega. Ũngĩona mũndũ ũkweroha na kĩmera kĩu kĩa mweri wa Mworia nyoni. Nĩ mũririkana nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Ũngĩrora mũndũ ũtwara barĩ nĩ makai marora maku nĩ kumĩra maraumĩra. Oh yes. Koguo tũgakĩra Ngai nĩ thengio. Amen. Tondũ ti kawaida. Nema. Njĩraga andũ ona ũngĩaga ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho nĩ wega ũgathiĩ bata ũkehũgũra ũkona kĩama kĩrĩa Ngai eka. Yes. Ũkera Ngai nĩ thengio. Angĩkorwo no wagĩa ũndũ wothe ũngĩcokeria Ngai ngatho. Ndakũra niĩ nĩ thiaga kũhoera andũ thibitarĩ. Na tarĩu mũthĩ ndatinda Marindi na nĩ ngorokete handũ rũcinĩ kũhunjia na ndauma Marindi kĩndũ thina thaĩmwe ũguo na kĩndũ. No nĩ njĩra mũndũ wothe nginya gwitũ kanitha-inĩ ũngĩaga ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho. Thiĩ Kenyatta werorera ũkocokagĩria Ngai ngatho rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgũtwara Ngai Mwîhoko igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. So he maũndũ agĩrĩire gũtuĩria na kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ njokagĩria Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ unnecessary things. Ti maũndũ maya tũrona tondũ mbeca nĩ maratathi na maciringi na nĩ cia kũgũra indo cia gũkũ thĩ na gũtiĩ kĩndũ gĩa gũtwara matu-inĩ na ngari cia gũkũ thĩ nĩ iciĩtagia mũndũ maguta no ĩrĩa Ngai atũheire ĩtagia ngima na thakame nĩ kaĩtagwo V2. Na so wĩna gĩtũmi gĩothe gĩa gũcokeria Ngai ngatho na ngagĩtĩa Ngai na ngakĩmũgoca nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ ũtukũ wa Ûgooci na ngakĩmũcokeria ngatho nĩ kũnginyia haha na ngagĩgoca rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ngoro citũ kumĩrania na Ngai na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai arenda tondũ kĩrĩa ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ kũmenya na gũtofautisha thauti ya Ngai. Angĩkorwo ndũĩ gũtofautisha thauti ya Ngai thiĩ thoma ibuku rĩa Jeremia na ndikana na Bible ya Gĩthwaĩri nĩgetha andũ matikauge nĩ twaria ũru ya Gĩthwaĩri. Tũrore Bible ya Gĩthwaĩri. No wĩna ya Gĩthwaĩri. Tũrore Bible ya Gĩthwaĩri. Kanitha ndũĩ nĩ mũnene ũyũ. Kanitha nĩ mũnene ndĩona cirika. No matiĩrĩga fasting. No nĩ ngũgĩtĩa Ngai nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ndakĩona mũtungatĩri ũngĩ harĩ ũrĩa tũtongoragia rĩmwe nginya atũhũragĩra keyboard gũkũ ngwĩciria wa kinya waya. No tuge atĩrĩrĩ kiugo kĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 12 kũrutia mũhari wa 1 Biblia yugaga njigwere matũ ndinde kwere magũrũ mũregi kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Ya Gĩthũngũ yugaga you are stupid. Ya Gĩthwaĩri yugaga ni kama mnyama. Kwa mũndũ wothe ũtaigua thauti ya Ngai
ahana uguo uguo Biblia irauga niko ngoda tuthomera Biblia yaku kana ya umwe witu nigetha tumenye mundu wothe kiria kiteithagia mundu ni gukorwo wina thauti ya Ngai waga thauti ya Ngai he kindu ringithanagio nakio tondu gitiria na thauti ya Ngai kiguthia na gwitongoria no mundu wothe ombitwo nigetha etongorie na ngeremo ni gwitongoria ni gutongorio etongorie etagwo nyamu yo riu ni wega ni ndetigirite gutwika nyamu ni nyenda gutongorio ni Ngai muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa Ûtukû wa muthi kwi mweri wa kenda mweri uria atumia riothe aritu rigithathaga koguo ni gukorwo na ruo na kiha na maithori mweri inana na ni gukorwo na gucaya na gucakaya na matarania na mathugunda no gwakinya mweri wa kenda rwimbo rwa mundu rugacenjia uira wa mundu ukagaruruka na ruo rugakinya muthia koguo ni kurandita main kiria urabatara Ûtukû wa muthi na ngwire mutumia muritu ndabataraga ngari ndabataraga ndege ndabataraga mugithi abataraga hinya wa kuohoka mwana ucio tondu aga hinya athiaga indo igiri either CS na ningi mekagwo CS makaraga gukira number 2 ni kuri mathia CS makaraga gukira na kioneki gigathira so ihoya ngoro yakwa ni atiriri no gukinya opposition to deliver tondu wendi wa Ngai ni mundu wothe aciare kioneki na kioneki kiria giciarike thiini wao no in a introduction my message today is all about ithu tutirakwira ha message yakwa ya muthe ithu tutirakwira hau atitigire hau ajikirire hau afangeire hau ndirakwira ho ni tondu matuini ni kuri Ngai urutanaga na kahandana na koguo tu mweri wa kenda mweri umwe haria hothe twikirio na aria othe twekirirwo ni tui hau tio turathirira na nikio ndamba kunyiterera kiugo giki yaku gatiriri ati mweri wa kenda wa kinya gutiramakania we barabara uraigwa kana kera mam nichukulie simu live huko ni noma ya kwamba joera thimu ni ndenda kuma gwakinya ni either ni barabara either ni kanitha either ni kioro either ni everywhere auga the time is now na ni mukristo wothe ayagirire kumenya abotige gutuhewa mbari ciao abotige gutwira waciaritwo no abotige gutwira mutuo no abotige gutwira nduthomete kiria wagirire gutaukwo. It is your time and your season. Na wamenyere ni ihinda gutire mundu kanondu kana kindu ona ngoma we wiki na neighbor ona manginyitana moko tageria gwikora mutumia akihoka mwana wabi kuga hau ngana ici athire cia ikurukire mwana umiraga hau na agetia tothi wi hau oko ni araria mwana umaga na agetia kiria aretie kuko gutire kindu kingigiriria kioneki gitu giciarike mweri wa kenda gutire mundu kanondu kanandu ona itura ona mithingi ona maroho gutire mundu reke ngwire nieke maundu matatu matamakagia ngoma na arogi na araguri makagio ni maundu matatu mehia atumia okay jauga ate aya mehia atumia wa kama tugana ngoma na ndokauga curo muhio mehia atumia na korwa ni thauti ya Ngai ni njoro ni thauti ya Ngai utungane na raithe witu na kirathimo ni njuga kama utungana na ngoma kana muruthi andu aho tungana na mwana wa ithe witu bwana asifiwe sana amen na ni ndu gatagira kanitha gwitu au menya Adamu araikaria miaka 31 maratuigua Adamu araikaria matageta gutu matiraigua Adamu araikaria miaka 31 mugunda wa Edeni mwana wa ithe witu na ndaretie nginya na nyoka na mwana wa ithe witu okire ona danini wiki ni maretie na nyoka na nginya muthi no Ngai na ngoma na nyoka moy na niki maririe so na munyitere ndauga ndiuga ari ithe witu ni oru no doubt for ya every man arume othe mangimunywo maitho matuine makinya nema matongoretio ni fairi ndu ya fairi tumutumaga nyahuru atware ndumiriri na tukamunengera arugamirire ndungata atige kiugo ni giakinya handu guoko kwa Ngai ni kuonekanire no ti wa Ngai no kiraugiete kwa ihurite wa ndandega muno hatiri kindu kingi wira aturehe muonere no brother ngirutwo maitho na yakinya ikarania kwena Ibrahim amen
tutirakwira haha tutirakwira hau yes na nikio message yo muthi ngienda kurikanira na inyue na ndio na andu makingia ingira itamera kule mangetuona yes tafadhali ndrenda uthina mbere na kwirorera Dr. Anthony Ngaruiya kuria page ya Muoroto FM to live kuria Facebook ungeingira hau ni ugikorwo gikinyirwo ni kiugo na njira njega in fact ungeingira nginyagia kuria page ya Muoroto FM hau twikwo page ya Dr. Njoroge kou twikwo ni Facebook Dr. Njoroge ni DR Njoroge sawa sawa waingira hau Facebook aya ungitikira wingire YouTube kuria kwa Dr. Njoroge DR Njoroge kuria YouTube ona kuo no gwitora twikwo ukorwo kiamukira kiugo na njira njega onawe weigua tiriri tutirakwira haha na ndugetikire onawe na nitwerwo ati mieri kenda haha niho riu kioneki kiria ukoretwo kuwite haha riu niho geciaragirwo na gutira makania wiku yes mundu ura we ruda yes na mundu ura we mukuru kwa Rubeni na mundu ura we kundu gwetagwo Magarini kuria kwa Giriama yes ati mwana kinya ndenda akuria kana wina tauru ka nduri na tauru kuo kioneki giaku giakinya guciarika ri eria excuses tiga kuga nduri muthomu tiga kuga nduri kwambia kanitha tiga kuga ati nduri kuria kwambia wira ati wape wirorere aria mari mbere yaku mundu wa Ngai angikoya kindu agirire kumenya is all about understanding the time and the season umuthi ndira turore kiugo kia Ngai thiini wa thamaki wa keri mugwanja reke twambie mwe nigetha twata gukurana na kumenya nigetha andu a Ngai mahingukirwo ni maitho mahingukirwo ngoro ciao na mauga umuthi tutirakwira haha gutiramakania haria tuingiritio na gutiramakania uria gutari andu ni moitu rugano ruru muno na Rafaeli erore Biblia kuria thire nayo itu ya guku yes twenda guthoma thiini wa Rafaeli ukahari no Rafael ni Rafael producer ikara hariyo atuthomere athamaki wa keri yes mugwanja kurutia mwarigo emwe atutwarire kahora na ndagatengere muno athamaki wa keri yo nio 2 King chapter 7 mugwanja mwetu yes kwa biblia mwe 2 King 7 verse 1 Rafael twende kazi muthikiririo Muoroto turathoma athamaki wa keri mugwanja kwa biblia mwe nake Elisa agicokia atiri tathikiriria uria mwathani aroiga rucio mathaa otamaya mukendagirio kiro ithatu cia mutu uria muhinyu kana kiro ithatu cia bari gicunje kimwe kia fedha o kou kihingo-ini gia Samaria nayo ndungata iyo ya tungataga muthamaki ikira Elisa atiri ona mwathani angiuria mbura undu ta ucio ndungikika nake Elisa akimucokeria atiri undu ucio ni ugekika maitho-ini maku makionagira na irio icio ndugacicama ona hanini na riri hau kihingo-ini gia itura ni hari andu ana marwarite murimu muru wa ngothi nao makiurania atiri tuguikara haha nginya tugakua niki tungiuga tuthie itura-ini ng'aragu ni guturaga tondu nikuo ineneheire ningi tuikara haha tugukwiraho ni tondu ucio nituthie kambi-ini ya andu a Syria menda guturaga maturage na menda gutuhonokia matuhonokie na riri ugithie kugia na mairia ugiukira magithie kambi-ini ya andu a Syria makinya kuo matiakorire mundu ona umwe mwathani ni atumire andu a Syria maigue mururumo ta wa mbutu nene ya ita ina barathi na ngari ciao cia barathi nao magiciria ati muthamaki wa Israeli ni akomborete athamaki a Hiti na a Misiri hamwe na mbutu ciao cia ita moke mamatharikire tondu ucio oine ucio andu a Syria ni morite niguo mahonokie mioyo yao na magatiga hema ciao barathi ciao digiri ciao ona magatiga kambi oro uguo
na rĩrĩ rĩrĩa andũ acio ana marwarĩte mũrimũ mũru wa ngothi makinyire harĩa kambĩ yambĩrĩirie magĩtonya hema-inĩ makĩrĩa na makĩnyua kĩrĩa makorire kuo magĩcoka magĩũka magĩkua fedha na dhahabu na nguo magĩthiĩ gũcihitha nao magĩcoka rĩngĩ magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ magĩkua o indo ingĩ magĩthiĩ magĩcihitha magĩcoka makĩrana o ene atĩrĩ ũndũ ũyũ tureka ti mwega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũheana ũhoro ũrĩa mwega na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkira tũngĩeterera o nginya gũkie no mũhaka tũkaherithio nĩ ũndũ ũcio nĩ tũthiĩ tũkere andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ tondũ ũcio makiuma kũu kambĩ-inĩ ya andũ a Syria magĩcoka Samaria makinya kuo makĩra aikari a ihingo atĩrĩ tũthiĩ kambĩ-inĩ ya andũ a Syria na tũtirĩ mũndũ tuiguire kana tuonire tiga o mbarathi na ndigiri ciohereirwo na hema o ta ũrĩa ciohetwo no aikari a ihingo makĩanĩrĩra ũhoro ũcio ningĩ magĩcoka makĩmenyithia andũ a nyũmba ya mũthamaki. Amen. Reke tũkinyĩrie hau nake Ngai witũ nĩ akwamũkĩra Ûgooci na gĩtĩo na riri wothe. Ûgooci nĩ wanyita kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga. Yes. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wagomeire itũũra rĩa Samaria. Na hĩndĩ magomeirwo nĩ ng'aragu nene rĩ thũ ciao nĩ ciamenyire cia Suriata. Andũ aya matiumĩra tondũ nĩ mahingĩrwo thĩinĩ wa itũũra na gũtirĩ irio na gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro na gũtirĩ mwĩhoko. Thauti ya Ngai ĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ rũciũ kĩbaba kĩa mũtu nĩ gĩgakorwo gĩkiuma cakeri iria andũ mateciragia. No Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu nĩ kwarĩ na andũ igana andũ ana na andũ aya ana marĩ arwaru mangũ magacoka makaregwo nĩ andũ magacoka makaregwo nĩ itũũra magacoka makaregwo nĩ mũtũrĩre. Ndendo nyita maundu macio mothe andũ aya nĩ andũ ana president witũ aratwĩra maundu no matatũ mambo ni tatu maundu ni matatũ nĩ muoya-inĩ kana kwa ngoma kana othi matu-inĩ maundu ni matatũ uhame Kenya uende mbinguni ama uende jera rĩu andũ aya rĩ magĩkorwo nĩ andũ amene magĩkorwo nĩ andũ ameneku magĩkorwo nĩ andũ aregeku magĩkorwo nĩ andũ marathi gũthikĩrĩria kana mathi makue na kuo andũ othe marĩ na riboti andũ othe marĩ na ũira andũ aya matingĩũkĩra rĩngĩ kuo mbarĩ ya Isiraeli rĩ ona angĩkorwo mena thĩna rĩ nĩ monaga andũ mena thĩna mũno makĩria rĩrĩa gũkwĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ kũrĩ andũ makoĩ gũkĩra ũrĩa ũĩ nĩ kũrĩ andũ magũtuĩrĩire cira na makahĩtũkia ndũinia gũtũ koguo nĩ magũtaragĩra wonje waku tondũ andũ aya rĩ wa mbere marĩ na thĩna marĩ na ng'aragu nĩ arege nĩ andũ nĩ arege nĩ itũũra nĩ arege nĩ afia na nĩ arege nĩ mũtũrĩre koguo maũndũ matandatũ rĩ nĩ magomeire andũ aya na hĩndĩ maikio handũ makĩririkanĩkĩra rĩ andũ othe nĩ metereire tondũ mũndũ wothe wĩ mangũ nĩ aregagwo nĩ andũ no mũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ maita matandatũ andũ arĩa makoragwo na roho wa rejection roho wa kũmeneka na roho wa kwĩmena tondũ gũkorwo na 17 type of rejection no ũkorwo tũkwendete no we wĩmenete gũkĩra kĩndũ kĩngĩ no ũkorwo wĩendete na tũkũmenete mũno ndũrĩ onora mũirĩtu arageria kwĩhaka nginya ĩtagwo atĩa ĩno panel beating na mĩa rĩu plaster ona ĩyo plaster akageria kwĩhaka plaster andũ makauga hana gathako mũndũ no rĩu rĩ werĩ akugaga very beautiful akiuma no nginya ĩyo panel beating na ti ya ngari nĩ ya mũndũ ĩyo ũreta kĩrĩa rĩ nĩ ya mũrega na ya mũrega rĩ ũyũ nĩ roho ũmumĩte na thutha na koguo andũ aya mambĩte kũregwo nĩ mũtũrĩre tondũ mena mĩrimũ magĩcoka makĩregwo nĩ andũ magĩcoka makĩregwo nĩ itũũra koguo mũthĩ tũrenda kwarĩria andũ atĩrĩrĩ mũndũ wĩregete tondũ aya nĩ mambĩte kwĩrega agacoka akaregwo nĩ andũ akaregwo nĩ itũũra akaregwo nĩ mũtũrĩre na akaregwo nĩ afia ndũrona mũndũ tũgeragia wageri nginya kũmũtuĩra irio nĩtameriri thambara na tikwenda tondũ na tikwĩhinga tikwĩhinga na ndarutaga wĩra mũritũ ona ndarutaga wĩra wa stress
atinda na kamera kana agatinda na mbica na ndiramunogia na ndiri na kiro nduri wona andu taci mekuo na ndirauga aya megå metekeretwo nä irio mwathani ngai agoce amen na ti kwenda yani ndenda kwaria rejection ino nigetha mundu emenye nigetha tugithi kuga tutirakwira haha ri amenye niki kiratuma tuge tutirathirira haha na tutirakwira haha ndikana uri wakora okay for me I'm a counselor by professional I have a master ya counseling na thaici he master ngireka no yo ne guthoma hakiri ngareherwa andu aguruki hanini psychology ndamenya mundu uyu arenda ndawa kana arenda mahoya handu hakoyo agera andu othe urahoera mundu na nikuguruka agurukite kana ne bangi anyuite uramuhoera agakwira roguo akona muri atandatu riu akambi gutheka uyu ndarenda mahoya uyu ndarenda mahoya kuguo ni wagiriire kumenya he handu ha mahoya he handu ha kwariria na he handu ha gutwara borithi nema bona mboke siwa sana amen na ngai agatiwe ngai nema ukera borithi njikererai no mieri 3 ningamugira after mieri 6 abe reform abe reform na ni kuri rehab nikio ngorogwo na rehab nema okay mwathani ngai agocio ungienda gutwara rehab mundu andu maratongoria mahoya rucini na hwaini unjurie na ndi kuraihu ya kawa cukari nikio ndakwira atiriri I deal with all cases nigetha andu aya othe ri na nikio rona ndina children home na nikio rona ndi andiru na atumia na athuri single mothers ya maika ikaitie miaka andu aya marumira mahana limousine aya sorry meka wate yani you can deal with anyone na sorry andu mithemba yothe kuguo ngikwira uguo ni ndakwira atiriri hari andu ukiraga ukamenya mundu uyu arenda undu fulani kana mundu uyu arenda mahoya kana mundu uyu arenda borithi kana mundu uyu arenda rihabu kana mundu uyu ri atwaro gicagi kwao ruhe muthigari turainukirie turamutwara ramu na kuramu aikare hau tamenyitwo ni depression na aikare na mutumia wake nema tondu andu othe no nginya hota guikara na uria mahana no riu tukiaria uhoro wa rejection ino ri ndienda kwamba kwaria rejection ya kwimena na andu aingi ni memenete na mundu wa mbere kwimena etagwo Mephibosheth na mundu wa keri kwimena ari Daudi na mundu arutirwo ira ni ngai akauga atiriri I have seen a man after my own heart but this man had a rejection ya kwimena we mwenyewe Mephibosheth when niä menete ugakoraga Raveri arauga atiriri niä ma naguo ngai onire oherio mbari othe riria aime mundu witwa keyboard amurenga maguru anyongerera ni nyonage rucio na akionage ira tamaka bona apokea sifa sana yani wakira hau ri ukaigwa ngoro yaku ni uremena no ithuĩ twakorora ri you are fearfully and wonderfully made na nikiona kuri andu me matu mabage andu mekuo nwanyita na nĩ mamahumbagira muno nĩwagĩrĩire kwenda matu maku tondu we gũtirĩ ũndũ ũngĩkũhota gũkũhetũka na kuri andu me maniũrũ ma thũngũ ta maya makwa mbona mbokea sifa sana na rĩngĩ Biblia yuga atĩrĩrĩ we are fearfully and wonderfully made kuri andu mageragia mundu emenire akirega kwĩtĩkĩra ũrĩa hana akirega gwĩtĩkĩra rũciũ rwake akirega gwĩtĩkĩra ũrĩa Ngai amũmbĩte thĩinĩ wa mũtũ ndũrĩ wakora andũ marageri gũthondeka gĩthũri kĩnenehe ta mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa wathondekeirwo kũrĩa agĩkua rĩu athire kwĩra Ngai akinya matu-inĩ nĩkĩ nĩ haritũ na ũrĩa ũngĩ wathondekagwo na gũkũ agĩkwo post gũkũ ona nti mũrĩmo nĩ gũkũ Kenya akĩongererwo na kũrĩa rongonoti-rĩ nĩ kwĩmena ndokĩrire emena athiĩ nginya matu-inĩ na wakora kũrĩa andũ maugaga atĩrĩrĩ rĩu ndakorire mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wa kanitha ũyũ tũthemaga nawe harĩa kenda augaga atĩrĩ I need a tall guy brown na kĩo ũrĩa ũngĩ ũrerwo toro-rĩ aroria Ngai maya nĩ waheire magũrũ buti 8 ma wĩra ũrĩkũ ũthiage fasting na he mũndũ wĩ fasting mĩaka 3 na he mũndũ wĩ fasting agĩetha ũraihu ũcio agĩetha mũndũ ta ũcio but now because you have a spirit of rejection yaku ya kwĩmena na nĩ andũ aingĩ manenyarara nĩ andũ aingĩ ũngĩona Mephibosheth arehwo mbere ya mũthamaki-rĩ nĩ mũthamaki ũramwĩta metha ya mũthamaki no Mephibosheth akinya mbere ya mũthamaki augire who am I I'm just like a dead dog niĩ hana ngui nguo ũyũ nĩ mũndũ wetwo nĩ mũthamaki ũyũ nĩ mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai ũyũ nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai na mabũrũri nĩ mamwetereire na andũ nĩ mamwetereire amahe anja ya mũtũrĩre
no we akirora akiona nĩ ngũingũ na nĩ ndakwĩra andũ aya makiuga tũtigũkwĩra tondũ gũtiramakania ũndũ ũrĩa ũgereire gũtiramakania ũguo wĩyonaga nĩ kũrĩ andũ makwendaga ũguo hana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na koguo andũ aya ũndũ wa mbere nĩ memenete o enyewe tondũ wa mbere nĩ mambĩte kũregwo nĩ itũũra na ndoka kwĩra andũ othe we wanaregwo nĩ andũ ũkaregwo nĩ itũũra nĩ kũrĩ Ngai ũkwendete nĩ kũrĩ Ngai ũkwendete na gwĩciragia meciria mega na ma thayũ na nĩkĩonaga ithuothe tũtihanaine ona tũrĩ Agĩkũyũ nĩ kũrĩ mena matũ maikarĩte ũũ nĩ kũrĩ mena mũtwe wa gĩthiũrũrĩ nĩ kũrĩ andũ mena magũrũ maraihu gũkĩra mwĩrĩ noguo nĩguo Ngai witũ ahana. You cannot understand our God. Nakĩo Biblia yuga let us made a man with our own image. So aya othe ũrona gũkũ mena image ya Ngai koguo Ngai tũtiũĩ kana nĩ mũkuhĩ kana nĩ mũraihu kana ena maniũrũ maraihu kana ena matũ maikarĩte ũũ kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. So you need to know that you have the image of God. Andũ aya magĩkira haha makiuga nĩ twaregwo nĩ itũũra makiuga nĩ twaregwo nĩ andũ makiuga andũ nĩ matũrega no ithuĩ andũ tũtagwĩka tũtikwĩmena rĩngĩ makiuga ithuĩ tũtikwĩmena rĩngĩ na tũtikwĩnyarara rĩngĩ na nĩ ũndoka kwarĩria andũ arĩa marakinyĩte handũ makemena matua itua tondũ kuga ndũgũkwĩra hau kĩndũ kĩa mbere kĩbataranĩkaga nĩ decision making ukauga nĩ ndarega kwĩmena rĩngĩ na kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩhũthia na kwĩringithania na andũ arĩa angĩ hau no ũtuaga matua atĩ ndwaciarirwo na mũndũ ona mũrĩa nyina ũmwe fingerprint shamriti hanaine na mũtiaciarirwo mũthenya ũmwe ona mwĩ mahatha mũtiumire mũnyitanĩte ũũ ũmomire mbere no ũngĩ agĩũka koguo na mwĩ mahatha gũtirĩ hĩndĩ mũgatuĩka kĩndũ kĩmwe your destiny will never be the same koguo ũkinya handũ uge atĩrĩrĩ nĩ ndarega kwĩmena rĩngĩ na niĩ ndigũkwĩra haha na nĩ ndarega kumĩra otakoro ya ngoma na otakoro ya andũ andũ aingĩ arĩa manakua ngoro andũ aingĩ arĩa manathinĩkana andũ aingĩ manatorio mũtũrĩre-inĩ rĩu niĩ ngoro ndĩ mũirĩtu mũndũrũme amene twaciarĩtwo nake number one tũtiaciarĩtwo nake tũratũnganire nakĩo Nairobi ndiũĩ kĩninĩte mairĩnji nginya ndiũĩ aninĩte mairĩke tũthondeke na rĩu mũndũ atĩ wĩna stress Nairobi tondũ nĩũratigirwo ndagũkuĩire higo ndagũkuĩire wariũngũ ndagũkuĩire kĩrĩa mahũri gũtirĩ kĩndũ ũgũkuĩire onakĩ ũcoke ũthiĩ ũkeite ũcoke ũthiĩ ũkerute muoyo ũcoke ũthũkangie wĩra wa Ngai Ngai ũrĩa Ngai mũndũ endete etĩaga nake matu-inĩ Ngai arauga nĩ wonete ndungata yakwa njĩhokeku ta Dr. Njoroge nake Njoroge gũkũ ndararĩa tondũ nyamũ indo ndawamwarĩria atakĩhũthĩra kĩrĩa betiri ciakwa nĩma bora matuni no engingĩrĩire na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai love yourself uga ndigũkwĩra ho ndigũkwĩra thĩinĩ wa rejection ndigũkwĩra ruo-inĩ rũrũ ndigũkwĩra kĩeha-inĩ gĩkĩ ndigũkwĩra ũrĩa andũ maugaga reke ngwĩre andũ othe mena riboti yaku ĩrĩa ũtoĩ nĩ moĩ kũrĩa ũkomaga nĩ moĩ kũrĩa ũthiaga nĩ moĩ ũrĩa wĩtagwo nginya rĩtwa tũtoĩ nĩma William ore baraugire atĩrĩrĩ atĩ rĩmwe andũ nĩ maragia ndeto ciakwa ngona ta hena Dr. Njoroge ũngĩ atarĩ niĩ noguo nĩguo mũndũ wa thĩ ahana andũ aya makiuga andũ aya nĩ matũĩ wega ndikũthikĩrĩria ũrĩa maraiga ndigũthikĩrĩria ũrĩa marauga igũrũ rĩakwa na ndikwĩmena I thank God na ũkandirikania twakinya matu-inĩ wandĩke handũ ũkandirikania twakinya Batimayo tondũ njũĩ twĩnayo tũgakinya matu-inĩ Ngai atũteithie mũno no twakinya ũkoria Batimayo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩakinyire akĩrwo nĩ andũ kira no akĩanĩra akiuga Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha akĩrwo kira nĩ tũkũĩ wewe gĩtumumu na waciario gĩtumumu na ndũrĩ hĩndĩ ũkona we akiuga aca Jesu mũrũ wa Daudi njiguĩra tha brother nĩ nyendaga gũgatũngana nayo tondũ nĩ mũndũ wakirire akiuga ndikwenda kũigua ũrĩa andũ manjũĩ ndikwenda gwĩtwo na ndigũkwĩra hau andũ manjigire andũ mamũigĩte hau reke ngwĩre he andũ ũigagwo nginya nĩ arata reke ngwĩre maũndũ rita rĩmwe rĩ wĩtaga mũcemanio ũkeĩta mũcemanio sometime ũkeyũria arata manjigĩte ha tondũ no ũkona arata no harĩa makorwo makũigĩte na nĩ moĩ ndũkarũgama na nĩ moĩ ndũkaumĩra na nĩ moĩ ndũkahanda no nĩ mathekaga nawe na magakwĩra ũrĩa marathimaga ti ma brother ũinaga
ati Dr. Njoroge urekagiriria mururi ngaigua ngoro. Oh yes. No ndio mwatigana nao. Yes. Arorio gakuari. Oima. Riu kiaragia tia no ngikiona. Ucio na aciarito hana na ikuru. Ona uga ni na ikuru ti na ikuru. Aciarito kia Morogi. Mo ingia. Ni atige kuga na ikuru. Neto aciarirwo kia Morogi. Nema. No ngiona mundu aciarirwo kia Morogi. Ni Morogi. Nema. Riu waigua nduria mararia ndukanetikire gokwira hau. Yes. Wa mbere ndukanetikire rejection ya andu igakunina. Hau magwikirire. Hau makwerekeirie ndukanetikire gokwira hau. Oh yes. Wagirire ngeragia mutumia ura uraga thakame. Auraga miaka 18. Yes. Andu mamuthekagirira 12 sorry. Miaka 12 aturaga thekagiriro ni andu. Aturaga onanagiririo. No muthenya umwe agetua matu. Yes. Akiuga nengoinga matu makwa ndigathikiriria andu aya makiuga nenungaga makiuga ndire rucio rwakwa makiuga gutire mwihoko muturaini wakwa makiuga ndire mbere ndire thutha makiuga ni ndaremirwo ni kihiko marona ngero muthuri ucio. Oh yes. I wish ko Ngai nacejanagia muthenya umwe tuko ndukanarire nigetha ndukanarire mundu ukanengero muthuri ukarira. Yes. Ndikamuhunjia mwa waitu wa kanitha wa Assembly. Ndamwendete muno etwa Prosper Ngumo no wahunjia matuko maingi. Aheanaga ngerekano akauga mutumia umwe akiuga ndi akuma gwake mucii ni uria muthuri amugire ni uria muthuri anyuire na ni uria muthuri amurumaga akiurira kwa mama Roko uria onaga ni mwega najua kwa gwitu kwa Assembly tumeta mama Roko orira kwa mama Roko akekira kwa mama Roko akimera ndigo kwariria akimwira horera akiona muthuri nioka kumbe muthuri wa mama Roko agira guhari aja agakuona ng'ong'o agokaga kwa iyo cihiu akanyitwo takana akaheo makimwira ngerithia muthuri wako akimwira nyitira kidogo ndarie tumai hera muthuri irio uyo akinye kinya gatagati akiuga kabango meria yakwa gukira na mama Roko hani ndakwira ndukanemene tondu andu uria magwitaga ndukanetikire gukwira tondu-ini twa andu ndukanetikire gukwira mieririo-ini ya andu amba wiyende na uge ama fearfully and wonderfully made. Amen. Kihiko giathira tigi yaku mwamberia wa kihiko ni Ngai no ocanete mahinda na matuko ndĩringĩrĩria mũndũ akũgũthaithanwo nema na kuguo kihiko ni giathirire ri na niĩ ndĩ mũtumia ri tigai kuga nĩ kũremwo ndaremirwo. Yes. Ni njũĩ harĩa nginyĩte nema mũini wa rwĩmbo raugire atĩrĩ gwĩtwo Recojeri ndũkanjiguĩra ũiru wona ndarathimwo ndũĩ marĩa ngereire ndũĩ ruo rũrĩa ngereire ndũĩ kĩeha kĩrĩa ngereire ngwĩraga kĩndũ kĩmwe ndagĩtarĩ niĩ ndituagĩra mũndũ ona ingĩkorwo mũthuri wa kanitha nĩ aterere nĩ agwa ndĩmũkĩragia na ngamũhumba kagoti na ngamwĩra mũrũ wa ithe witũ ona kamũrangi kagondoku tondũ tiwe mwene ndũkanakaunani mũcokie na wendo ona ũngĩgakorwo akĩnyua gathigara akameria mwĩre nĩ gagũkũraga tua mũgĩrĩre kangĩ kamwe mũnengere mwĩre rĩkia ũcokie mwarĩrie kiugo kĩa Ngai ũmwĩre ũguo reka kwa ngoma nĩ gũgwetereire mũcokie na wendo. Andũ aingĩ harĩa manakinya manaumira otakoro-ini cia andu magakwira aya makiuga tutigokwira otakoro-ini andu makiuga tutigokwira haleluya amen ugadogokwira ha thiini wa ritwa ria Jesu tutigokwira haha thiini wa ritwa ria Jesu amen. Apostle Dreda twambe tũikĩrie hanini nĩguo mũndũ ũratua itua akorwo akĩrĩtua mundu wimenete akorwo akiaura nguo icio cia kwimena handu hau hakorwo hari hega tucoke tuthi na mbere. Yes, no nginya otwe itua. Amen. Tondu waga gutwe itua uguturaumĩrĩte otakoro ya andu. Amen. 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 Asante sana gukuri kwa Muoroto FM twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya niwe tukiri nake umuthi na no turagithi na mbere na kuigua kiugo na umuthi no agugikorwo agituhoera no ndu wothe officete rejection mundu wothe urenda kuona Ngai mweri-ini uyu wa kenda na hau mwaka tutigitie ikara mitambo-ini umuthi ni agwikorwo akiaria kiugo iguru ria miturire itu na ni ndĩretĩkia ati Ngai ni aguthamaka na njira ya mwanya muno no kwa ihinda riri ambe unjitikirie ndagika igiri uguo turacokereria ukimenyithio ni aikari a Kiambu County guku maugaga urutagwo mwiruti magitunyitira mutambo-ini wa 98.1 FM 98.1 FM
guothe ikunukagira rugongo ithuiro irathiro ona muhuro wa thi. Muoroto FM News ikihurutana igaturehera maria marahanika bururi-ini ona thi yothe. Muoroto FM News. There is nowhere in the constitution or the law of Kenya that says to achieve anything. Your Excellency, I want to encourage you that stay focused, as Apostle Peter said. Be that elephant that does not look down. Andũ aitũ a mohoro gĩthomo nĩ kĩrikĩru ikĩro cia igũrũ magatambũrĩka ng'ongo ciothe cia magogo Delhi ona Dio. And when you lose about 800 premises, which are premises employs 5 to 6 people, jamani, those are our youth that will go home. Watoto wetu wanapotelea kwa bangi, wanapotelea kwa ile pombe mbaya, na hata wengi hawawezi kujipeleka kwa kilabu, wanaenda kukunywa hizo pombe mbaya mahali ziko. Catherine Wabui. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto augĩte nĩ harĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria a kuuma iturwa-inĩ ciothe cia bũrũri. Mũkuhĩ wa Maina. Thirikari nĩ yanĩrĩire mĩtaratara nĩ mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ marĩkorwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa makorwo makĩamũkĩra o mweri kuma kũrĩ thirikari gĩtegũcererwo. Macharia wa Maina. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ Kithure Kindiki nĩ okĩrĩire Akenya arĩa marĩ mũtugo wa kuoya watho moko-inĩ mao. Muoroto FM News, mohoro mama mathũrime na mena wĩigĩrĩrĩki. Amũkĩra mohoro maya kũrĩa guothe ũrĩ kũhĩtũkĩra www.muorotofm.com kana download Muoroto FM app thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Muoroto FM News. Aya, right, gũkũ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wa Ûgooci na no tũthiĩte wega. Ngai wa mũakũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Mũndũ wĩtagwo Peter Gakere, nĩndakuona, ubarikiwe tena sana. Nĩndakuona hau. Nĩndĩrona rĩrĩ mũtungatĩri mũrata wakwa Pastor Godfrey, asante sana. Onawe nĩndakuona mĩtambo-inĩ na nĩndĩrona mũtungatĩri Nyamũ, onawe nĩndakuona wakĩnjĩra we mwĩna Blessed Worshipers mko ndani, ubarikiwe tena sana. Aya, Dr. Njoroge, kimbi Mwea Kirinyaga County twĩ hamwe muno. Ukajira ni Albert Boro Kerito, barikiwe tena sana. Nĩndakuona Kĩmotho, nĩndakuona Karoshi, nĩndakuona, mbarikiwe tena sana. No gũthiĩ ũguo ngĩmũtambũraga oro kahora na ndĩragĩtĩkia atĩ nĩtũgũgĩkorwo na ihinda rĩega. No rĩu ririkana atĩ nĩngũkwĩrĩire mbeca, na mbeca ici nĩ Fademu na kuguru. Ûtukû. Maria Mzee, kwenda vina kwaju. Ndokago taika. Atago tikune. Ndogi Ngaruiya. Afadhali kuna tena ada. No tari. Karura. Ebale akore. Fademu na kuguru. Ûtukû. Maria Mzee, kwenda vina kwaju. Ndokago taika. Atago tikune. Ndogi Ngaruiya. Afadhali kuna tena ada. No tari. Karura. Ebale akore. Fademu na kuguru. Ûtukû. Maria Mzee, kwenda vina kwaju. Ndokago taika. Atago tikune. Ndogi Ngaruiya. Afadhali kuna tena ada. No tari.
ejikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ kwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũrĩa tũmũrama mĩcũthĩrĩirie ĩmakiuma thĩ notani mũingĩ ĩni njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ ĩnia kwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũrĩa tũmũrama mĩcũthĩrĩirie ĩmakiuma thĩ notani mũingĩ ndĩthiaga thĩinĩ wa ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma akĩrĩ guo Jesu arora tũmone akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wao akĩraine nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga thĩinĩ wao ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Yesu nĩwe mũtongoria wa ma Jesu arora tũmone akenire na gĩkeno arĩ thĩinĩ wao akĩraithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga thĩinĩ wao ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma hau mũndũ gwĩtwo Dr. Njoroge Isiraeli maremera Ngai ahomereirio itu na gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga thĩinĩ wao ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma naigua people Isiraeli maremera Ngai ahomereirio itu na gĩtugĩ makĩremwo nĩ gũthiĩ rũgendo tondũ matiarĩ na kĩonereria ndĩthiaga thĩinĩ wao ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga thĩinĩ wa roho ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma ndĩthiaga thĩinĩ wao ikaoyaga thĩinĩ wao gakenaga thĩinĩ wao tondũ nĩwe mũtongoria wa ma niho hau ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa matuko makwa ndĩgocaga Ngai wakwa ndĩgocaga Ngai wakwa
matukoma kwa mothe Ini Ngai wakwa ndahotagwo Ngai wakwa ndahotagwo Ngai wakwa ndahotagwo Ini Ngai wakwa ndahotagwo Ngai wakwa ndahotagwo Ngai wakwa ndahotagwo matukoma kwa mothe Ngai witũ ndahotagwo nĩ Ngai mũnene Ini ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra matukoma kwa mothe Niĩ ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra matukoma kwa mothe Ini niwe watuhonokirie niwe watuhonokirie niwe watuhonokirie Ini niwe watuhonokirie niwe watuhonokirie niwe watuhonokirie matukoma kwa mothe Digatiga kumugoca Digatiga kumugoca Digatiga kumugoca matukoma kwa mothe Niĩ ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra ngũtũũra ndĩmũinagĩra matukoma kwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukoma kwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa ndĩinagĩra Ngai wakwa matukoma kwa mothe Ino igua ũhoro ũcio Ini ngũina na kayũ kanene ngũce rĩtwa rĩaku nĩ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe na kwendwe mũgai wa ũthamaki wa matinĩ Ini nĩ wega mũno baba ũragocwo nĩ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cikarĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku Ini rĩrĩa wahonokirie mwathani ndwandiganĩirie wanjiyũririe roho mũtheru atuĩke mũtheru Ini nĩ ahingũrire maitho makwa nĩkĩo ndambararia moko makwa ndaiganĩra nĩ wega mũno baba ũragocwo nĩ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire Ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cikarĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩwaigua Rafaelo
Ini rĩrĩa wahonokirie Mwathani ndwatiganĩirie watiũrire Roho Mũtheru atuĩke mũndeithia. Ini nĩahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndaiganĩra. nĩ wega mũno Baba. Ini ũragacwo nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũtĩkĩire. Ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Kagwĩma nĩ waigua ũgeithie wa Joy. Ini ngũina na kayũ kanene ngoce rĩtwa rĩaku nĩũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũtĩkĩire. Ini ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ rĩtwa rĩa theru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩndaigua Rafael. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire waigire ndũkandiga thĩna-inĩ ona mũthĩ ũyũ hena ũndũirie. Nĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Iwajũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwo ngĩkaĩra ndũiyũhaga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Iwajũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwo ngĩkaĩra ndũiyũhaga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Ini wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Wajũĩ kuma ndĩ nda ya maitũ na magai makwo ngĩkaĩra ndũiyũhaga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ gũtũmaga ngere igũrũ rĩamo. Nĩguo kĩrobi wa keyboard ona people ũmũgeithie. Nĩwaigua people hapo sawa. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana imethanĩtare amũgate wa muoyo one mũgai warigwo nĩ ithweyo gũkũinũka ũthiĩ na nduone gĩthima inete mũgate
kahingũka maitho Nitoria ile arutwo makinya emau Imari rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Jesu mũthamaki wa thĩna wa igũrũ Niwe thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa Ningĩ nawe mũgate ndĩ rũgendo-inĩ Niĩ na nayo kahe muoyo ndakinya igũrũ Nĩahete mũgate ngahingũka maitho Nitoria ile arutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Nĩgua people Agarũrũki othe na arĩa matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu Iwe wĩna muoyo tene na tene Nĩahete mũgate ngahingũka maitho Nitoria ile arutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Agarũrũki othe na arĩa matithagia Gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ Ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu Iwe wĩna muoyo tene na tene Nĩahete mũgate ngahingũka maitho Nitoria ile arutwo makinya emau Marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga Na marĩa mũgate makĩmũmenya Ngai witũ Ĩni nĩ kĩama nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama gũkorwo tarĩ mũrwaru Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama gũkĩrwo tarĩ mũrwaru akĩrĩguo Nĩ kĩama Nĩ kĩama gũkorwo wĩ muoyo mũthĩ Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama ona gũkorwo wĩ gũkũ studio ya Muoroto Nĩ kĩama Nĩ kĩama gũkorwo wĩ haha ũmũthĩ Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Ĩni nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani Nĩ kĩama Nĩ kĩama Nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani
Ukaimwone uria Ngai ekaga. Ukaimwone uria Ngai witũ ekaga. Ukaimwone uria Ngai ekaga. Ukaimwone uria Ngai witũ ekaga. Rĩrĩa aregociria. Ithuĩ tũrarĩa twagũthira Ngai witũ aroiga atĩ tũtũre muoyo Ûgooci. Ithuĩ tũrarĩa twagũthira aroiga atĩ tũtũre muoyo Ûgooci. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ithuĩ tũrarĩa twagũthira Ngai witũ aroiga atĩ tũtũre muoyo Ûgooci. Ithuĩ tũrarĩa twagũthira Ngai witũ aroiga atĩ tũtũre muoyo Ûgooci. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Ũkaimwone ũrĩa Ngai ekaga. Ũkaimwone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa aregociria. Aya. Leti nĩ waigua wona Licio Mũgeithio. Nithuĩ titũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Niĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũraine. Niĩ tondũ nĩ Jehova ũrathamaka. Oh yes, asante sana Muoroto FM band magikorwo magĩtũrehera kĩgoco na njĩra njega. Poleni sana no mĩtambo ĩgũkĩrehete thigithigi kidogo on twagĩkorwo maũndũ-inĩ marĩ mothe no nginya tũgetĩkĩra gũcokia ngatho na tũgetĩkĩra kũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na wewe mĩtambo-inĩ nĩndĩrakuona na njĩra ya mwanya mũno. Ndaingira kule ni drona Dr. Catherine wa Njuguna ukauga pamoja sana. Kaiya wa Ndegwa ni ndakuona, Mwaniki wa Hana ni ndakuona, Simon wa Ndagika, Mwîhoko Jogo wa Matara Sako hata wewe nimekuona. Lilian Basha wa Jiro Virginia Kang'ong'a, Rukoro ka watu kaka Mjoro, John wa Kiriaine, Joseph Kerito 001, Jen Karanja ona Lilian Basha wa Jiro Baba Njao ukauga bure kuo. Mwîhoko Wainaina wa Kerere pamoja kutoka Kerere, wa Muthoni wa Uji kuma kũrĩa Kerere, karibu sana. Ona mũndũ wĩtagwo Erastus Mwenere Muru, mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Darling K, ona wenda gĩkuona o rĩngĩ, ubarikiwe tena sana. Mwalimu Peter Gakere ona we nĩ ndakuona, asante sana. Karoshi ũrĩ kuo, ngatho cia mwanya mũno. Samuel Maina Mataiga ona we ndakuona na njĩra ya mwanya mũno. Na Ndung'u wa Nyambura original inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, mbarikiwe tena sana. Haya nĩngũkwĩrĩire atĩ tũgĩkorwo tũgĩcokereria, ngĩgĩkorwo ngĩka draw, ndĩrenda njĩke draw ngĩone nĩ andũ arĩkũ acio metĩkĩra kũmatha nĩguo handũ hau hagĩkorwo harĩ hega. Ririkana nĩngũkũnengagĩrĩria ciringi 10,000 harĩ andũ 20.
ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo tikuna rĩ. Nginya arutwo haba ndĩrakũra ndĩna nda. Nũtarĩ. Karura, ĩno nĩ yakwa rĩ. Nĩ ndũki. Ndĩmune kũgũrũ. Ũrĩkũ. Maria Njoroge, kwĩna thĩna kwanyu.
ndakura ndina nda no tari Karura ebale yakore neto fande muna kuguru Ûtukû Maria Mzee kuna vina kwaji Lo que hago taika. Ahora te kunale. Dogi Naruto afadra kuna ndina nda no tari Karura ebale yakore neto fande muna kuguru Ûtukû Maria Mzee kuna vina kwaji Utagĩkaranga irio na nyanya. Reke twikie matatha. Na tuga rä ingä nyũmba wakora gũtirĩ gĩtũngũrũ gĩtũngũrũ nĩ gĩthirire maguta nĩ maingĩrire thuraku maguta nĩ maingĩrire thuraku tũirio tũrenda kũrĩa immediately no nginya ũtũkarange because wenda gũkarangĩra ciana na matingĩrĩa cia gũtherũkia kamũira maguta matũmanĩtwo nduka ĩhanene mũno we ũrarugĩra ciana tũgwĩka atĩa hena nyanya thambia nyanya rĩa inyanya Mauma matatha ma kĩhenjo kega maisha kwagira maisha no maya Ngai ndukamuona umoja ahitũkĩtwarete komaroko agacoka ũguo atĩ Ngai oneka ahitũkĩte gwĩteithie aca Ngai ti mũndũ Thoko ya Gĩthũrai kwaja hau ndangĩingĩra kega mũtumia ũngĩ ahitũkĩte akĩinaga tũkũtendereza mwana ng'ong'o tendereza akĩrekia mwana ũrĩa akĩkinya mwena ũrĩa ũngĩ mwana arĩ mũiyetho gĩthi na ng'ong'o akaiyo bucuri Gĩthũrai aco ĩni ng'ong'o ya nyina akĩiyo bucuri no mĩkoro nĩ yanyitirwo na mũtumia ndĩramenya hĩndĩ ĩyo nĩ tene ũici warĩ igũrũ akoretwo o hĩndĩ oha mwana daipa huo ti hũthĩre ĩkĩiywo mwĩrĩ njohe no Gĩthũrai kũi tokuo ndendeirio kahiti kana thirĩtwo nĩ German Shepherd no kahiti karigana ũguo kahiti jeti nĩ kagui ndĩragũra ndwarĩre mũndũ ũngĩkora nĩ kahiti ndenderio Gĩthũrai yes mareraga nginya hiti nĩ ndikũĩ marutĩte hiti he kana ĩtagwo gacembe nĩ arutaga wĩra ũcio wa kwendia ĩni akĩrĩgweta kĩndũ ĩkendia getha kahiti kũrĩa kũruta kahiti gagũthera kahiti gacamba na karĩ kahĩ no nake ũrendaga kagui ka mũgoma wamenyire atĩa nĩ kahĩ wamenyire atĩa nĩ kahĩ ndĩ no nginya kangĩathire ũcuro kega nyitanagĩra na kĩhiki wa karĩndĩ wa ndeithi na kizangila kĩhenjo Bazoo Original Jumatatu kinya Juma thaa 4 rũcinĩ o kinya 7 mĩaraho kega Asante sana. Haya, nĩ hega gũkũ kwa Muoroto FM. Nĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ũtukũ na Ûgooci. Niĩ ngetwo njamba ya Ûgooci Dr. Njoroge. Ũmũthĩ twĩna Apostle Dr. Anthony Ngaruiya. And by the way, nĩ tũgĩkoretwo tũtakĩrĩ nake kwa ihinda no rĩu kuma rĩu nĩ agĩcokereirie na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ ũguo kahora. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Inyuothe mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Simon Kasabuni nĩ ndakuona, Engineer Max Mushiri orawe nĩ ndakuona. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũgĩkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ. DJ Mike orawe nĩ ndakuona, thengio mũno my brother nĩ gũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Aya nĩguo nengererie Bishop Dr. Anthony Ngaruiya. Naigua rĩu nĩ wega tũkanjia kwaria by faith ĩni nĩ wega tũkanjia. Faith is the substance. Faith is the backbone of everything. Yes. And without faith, you cannot praise God. Amen. Ona mũrogi nĩ faith akorwo nayo atĩ ndaroga mũndũ ũcio no nginya arogeke. Ona na itirana akoragwo na wĩtĩkio atĩ ndathi kũrũra ndĩ njaga. Yes. Ndĩ na wĩtĩkio ndĩnyitwo.
nake haka ngirithi ona muguthe ihiga ritingĩnyitarithia so nĩ wĩtĩkio maũndũ mothe rĩu no nginya ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ akristo nĩo maregire by the way arogi na aganga marĩ andũ ega mũno makĩrega kũhũthĩra grace ĩrĩa Ngai amĩhete wega makĩamua gũtungatĩra Ngai na grace ĩrĩa Ngai amahete ngoma na grace ĩrĩa Ngai amahete nona arogi othe na aragũri othe na itirana othe all the grace makoragwo nayo nĩ Ngai wamahete magĩtua matua maya tũrauga no nginya ũtue itua tondũ Biblia yuga I the Lord honor the decision of men magĩtua matua makiuga grace ĩno tũhetwo nĩ twarega gũthiĩ kũina kanitha-inĩ ke tũkaine kĩrabu nĩ twarega kũhoya reke tũkaroge andũ nĩ twarega gũthiĩ kesha reke tũtuĩke na itirana ithuĩ kesha tũgĩthiĩ twĩhumba magoti na urara na kĩ o marutaga nguo ciothe rĩu mekaga maũndũ mothe vice versa na neema yothe neema yothe nĩguo mahũthagĩra rĩu na ngoma nĩ mwĩtĩi mũno ndangĩhũthĩra kĩndũ gĩtarĩ na baida koguo endaga kĩndũ gĩgũturwo nĩ Ngai acoka agakĩiyaga nĩgetha kĩhũthĩre gwake rĩu no nginya understand maũndũ macio mothe gũkũ kesha tũthiaga na ndĩkũringĩrĩrio tũringagĩrĩrio tũgekĩra mabura na nginya tũcũngage kesha na itirana orũraga na heho ĩno yothe ya gathathanwa na ya mũria nyoni atarĩ nguo na ĩmwe na ndangĩkorora na ndangĩtĩra gũthiũrũrũka nja Ngai amateithie na amakũre nĩ macokere grace ĩyo rĩu acio nona nginya makanga maya ũkorwo makĩhokera andũ matatũ nginya akaragia thauti rĩu rĩ bao bao makinya matu-inĩ makerwo ũinjiristi ũrĩa ndamũheire warĩ wa kũmokera matatũ rĩu nĩagĩrĩire kũmenya ona niĩ nĩ thiaga ngaĩra mũndũ ĩ mũinjiristi agatheka akajia nĩ njũme nĩite mũinjiristi kwa ajili ya sauti na nĩ ndĩmendete mũno ona rĩu marindi harĩ ngorire hau makĩhokera bathi cia Nairobi you do them good because you are you know andũ acio rĩ marĩ ainjiristi no ngoma ake maiya o rĩu rĩ Ngai nĩ akũmateithia ti Ngai ũkũmateithia nĩ matue matua tiga gĩkũigĩrĩra Ngai maũndũ okorwo nĩ Ngai ũteithagia andũ thiũigĩrĩra maĩ ma ngima njiko ĩtarĩ maĩ coka uga atĩ Ngai nĩagũteithia ngima ĩno ĩhĩ ũgũkua hau no mũkore akwĩre ũrimũ na gũkũ nĩ ndakwĩire ũgĩ thiĩ kwa ngoma so Biblia nĩ tũhete kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio na nĩho ndakwĩra nginya mwendia wa mũkawa na ti mũhonoku aroka thaa 11 agakima mũtu akaruga irio na matirĩkanĩire na mũndũ nĩ magũtũngana nenda mwĩhoko irio ici no irĩthira na rĩkorwo wĩtĩkio ũcio no maũrehe ũthamaki-inĩ wa Ngai no tũthi kũraihu na Vairi na Kennedy mauma haha magathiĩ Naikuru moĩ no makũrara Naikuru na marĩhe nyũmba na maũke mũthenya ũyũ ũngĩ na Ngai akamaprovidera na akamarehe na ndamoragagĩra na kuga mareha nginya Nairobi na tũkamona Wednesday mĩtambo-inĩ so kĩrĩa tũremagwo nĩ kũ understand nĩ gũtua matua tu Mũrogi nĩ matua tuaga makoroga mũndũ na naitirana ugaga ndaraigua heho ĩno ya mũria nyoni we ũrauma kesha wĩinainage o nginya ũkae na mũrĩngĩti na cuka wa Maathai no naitirana ehaka ngirithi aumĩra ũguo agĩthiũrũka onokorwo mweri wĩ harĩa na mbaa nĩ ĩragwa tondũ nĩ itua atuire nena wĩtĩkio ũrĩa athi gwĩka no gũkũhinga mũtumia mwako njĩraga akũhũragĩra thimũ anjĩra atĩ okĩrire ũtukũ wa thaa 9 aigua guoya okĩra thaa 9 akora nĩ cũĩ ũrathiũrũrũka atarĩ nguo na ĩmwe shushu ndararora mĩaka ĩna 60 ena 80 na ndarĩ nguo na ĩmwe na andũ nĩ maregire gũthi kesha me mĩrĩngĩti-inĩ we ũngĩũrio anaitirana na arĩa makomete mĩrĩngĩ nĩ ũngiuga nĩ ehokeku na wĩra wao kĩu nĩ kĩritũ amũnjokeria mũndũ wa Ngai atiga ngwĩre atĩrĩrĩ na ũnjokerie kĩũria gĩkĩ mũhunjia ũmwe ngwĩra koguo tondũ ndungata Ngai na wĩ mũtungatĩri mũhunjia areka fundraising andũ maraihũra kanitha ũũ maroka maraihũra marahotha ngiri ciarĩ ngiri 30 kanitha mũihũru mũno mĩkora ĩkĩingĩra thĩinĩ wa kanitha ĩkiuga twaheana ndagĩka 3 mbeca ciothe mũigĩrĩre harĩa kĩgongona-inĩ okorwo ndũkwenda maũndũ nĩ matatũ okorwo ndũrenda gũthi matu-inĩ mbeca iria ciarũgotirwo after mĩkora ya iya-rĩ yoire mbeca ciothe gũkĩria mũtungatĩri ĩkĩmwĩra nyita mbeca ũthi na mbere kũgũra kĩwanja gĩa kanitha no mbeca iria ciarutirwo ciarĩ mirioni 3 mĩkora na ahonoki nĩ ya marĩ athingu hau no aruta wĩra nomenya ũthingu nĩ ciĩko hau nĩ amangĩrwo nĩ ahonoku haleluya tareka mũthikĩrĩria aikare hau agĩgĩciragia
twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya gukuri kwa Muoroto FM Ûtukû ni Ûgooci na no tuthiete wega na Ngai wa mwakorathime na gwike wega undu uria ndrenda nawe ugithi na mbere na guthukuma niguo maundu maku makorwo mari mega riri nirio ikereka ria muthia amu riu gikirikio gicibao kia muthia koguo nawe ugikire kio ugikorwo ukiona kindu ingira kure kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wekire 760202 wetio account wekire demwa emu na wetio amount wekire shilingi 99 andu 15 aya ndigetie shilingi 10,000 andu eri aya ndigetie shilingi 50 na mundu umwe agikorwo akiumagara na shilingi 100 maundu maku makorwo mari mega. Apostle, yes, thengio muno na ndrona ukigeithio muno na andu aingi magakinjira ngugeithie no ageithio ni Kefa kinyozi kuria Naivasha mundu uretwo Karibuni Simon kuria Makongeni mundu uretwo kate muthomeretwa Barbarian onake mitambo-ini Francis Mugera wa Nyakihai mitambo-ini Njogo wa Matara ari mitambo-ini ariu ni ihinda riega akawagare wa methwe kuria miharata arauga atiriri yes ati akora mikore yo ngihonoka ngikorwo imihokeku muno kanitha-ini nema ikuguo ni kurega maregire kurutira ngire cio nyumba-ini ya Ngai yes maithi kumirutagira maundu-ini ma by the way no tumahuthagira gwitagia mohothi nona wena grace yo yes no makamihũthĩra the long way nema so andu angarwa metho twakugeithia kore miharati yes ari member of parliament ya na tukagicokeria na ni mutungatiri tungata kore riu Naikuru amen na tukagicokeria Ngai ngatho ni tondu Ngai witu ni mwihokeku tumatiriri andu aya makirega makiwa tutithirira ha yes na ni ndenda kwira mundu wa Ngai mundu uyu andu aya kiria mambire kuregana nakio ni rejection ya andu yao ya kwimena tondu koni memenire no ria andu mamoyaga tondu koni memenire no ria andu mamatuaga no ndumwe mukristo ahotagwo ni ngoma naguo ni wakuonio ni toho no wakuonio hero bato inagatiriri tena na rwimbo rutiari rwega kana mahoya mare uigwa Rafaeli akihoya rimwe nginya tuguko studio ukaiwa ati woi mwathani toka mbere yaku o ithui githegethege tuhu mutheri ucuru tari ucukari akahoya maundu nginya onayo karigwa ati ona ko wi nduri Ngai wi mundu ri anga ndungihũthĩra mũndũ ũyũ tondu mũndũ ugie nĩ gĩthegethege tũhũ mũtheri-rĩ atĩ niĩ ngombo ya mũndũ wa nja o niĩ tũhũ ndakatheri-rĩ onawe ndũngĩhũthĩra ndaka tondũ nĩ gũkũhaka gĩko nĩma koguo-rĩ he mũndũ wĩmenaga akenyerara tondũ wa harĩa ekora eringithanie gĩthomo na andũ arĩa angĩ eringithanie na kanitha iria ingĩ okorwo nĩ ndungata okorwo nĩ mũirĩtu eringithanie na arĩa angĩ nĩ ahiku na mena mĩtũrĩre na nĩ magacĩrĩte na karega kwĩyenda akenyarara andũ aya kĩndũ kĩa mbere mekire nĩ kũrega kwĩnyarara thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makĩrega kwĩmena na kwĩnyarara andũ aingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mathiĩ na mahuke na rũciũ rwao rũharagane nĩ kĩndũ kĩmwe tu kwĩnyarara na kwĩmena na kwĩhagĩra bata andũ aingĩ manakorwo mahana Mephibosheth no andũ aya Ngai ona makĩmenyaga nĩ arwaru ona makĩmenyaga matirĩ rũciũ rwao ona makimenyaga andu ni mamamenete ona makimenyaga andu mena ona magitaraga ona marakwa tondu murimo wa mangwari wa gutinukanga ona moyo guo makienda o enyewe na koguo mundu wa Ngai nigitha ndugakwire hau uri na ndugathirire hau uri aba wiyende na rikio Biblia yuga atiriri enda mundu uri ungi ta uri aki to uri wiyendete angikorwo ndungiyenda ndukaheni mundu ucio ungi ni umwendete aba wiyende uguo hana utari wira utari rucio rwaku utari kioneki utari uri hana wikio kana gitumumu kana githua o haria hothe urathikiriria wiyende he muiritu anyandikira hana ndamuigwira tha muno aje atiriri na nigukuonia message yo ne thimo eno egi aje ati watumwo ni Ngai ni tondu wakwa ndatinde ndimenete umuthi ngwiraga ndukanemene ni undu wa mundu na ndukanenyarane ni mundu wa mundu tondu komaga nda ya mundu nema na gutiri mundu wakagia riua akaria thari gwake ukanira Dr. Njoroge na tiga kanire mundu gwitwo uria etawata wa waya
munyiri wa wae ati ukauga ritikwara kiria kingenagia ni uria Ngai atumbite ati kiria kingetuconorithia muno no nda peke yake nema no Ngai ni ahithire nda ati Rafaeli arire mukurugucu no rauga arite nyama we ureire kiria githeri kia Noe no uroneka wina riri nema uri ungerire njunga gutu ta mwari wa ithe witu cio urenda ngumu utuku Bwana besi sana amen Ngai witu ni atuhithire ndukanemene ona andu marutaga tambi ni kuri marutaga gocuru ni kuri marutaga kanjoka ni kuri marutaga kanjohi na ni kuri marutaga kambia we yonde ukari urutite geria tu ona wagambia ukari winako na we ndio guo hana nyendaga gutua mundu uria hana nyendaga gutua mundu etaukwo ona kanitha gwitu ndiameria ungehunjeraga kungira kindu kio gikeno giakwa ati njugage ore ndio na Muoroto TV ore ndio na Muoroto FM ya kwamba ucio ni mwana wakwa Ngai karathi andathime tondu he wira ndutite amen no uthamaki uria turi guo ni andu memenire makimena nginya ciana ciao na nginya hiti ndire yaria mwana na ndio ndakwira andu aya kindu kia mbere makiamba kwiyenda gutira makani uria hana gutira makani uria andu magwitaga gutira makani andu uria makwiraga amba wiyende we mwenyewe urege roho wa kwimena tondu andu ingi kiria mekite ni kwimena makarega gutuika Ngai amatue kiria Ngai witu endaga tondu maringitha matiagira Ngai mauthi no uria meonaga ndukanatire Ngai mauthi no uria andu maugaga kana uria we wionaga undu wa mbere wiyende andu aya undu wa mbere makiyenda ndukanakinya handu wenyarare ni tondu wa andu ndukanakinya handu wenyarare ni tondu wa thina ndukanakinya handu werume tondu ri rucio rwaku ndukanakinya handu weringithania na andu aria angi Njoroge ni Njoroge ona mungitwa Njoroge 10 we Njoroge wa Naikuru na Njoroge uria ungi Rafaeli mutingiringithania very true uguo mutahanaine maniuru noguo fingerprint itahanaine uguo niguo mutore wanyu tahana ndukanamene mundu ni thina ndukanenyerere tondu ri umuthi ndui rucio rwaku uria ruhana korwo Muridekai ni enyararire rucio rungi ndangiari muthamaki korwo ndu etagwo Joseph ni enyararire muthenya ungi ndangiari prime minister kindu kia mbere ona ukomia thiini wa njera ni meyendire uguo mahana undu wa mbere nigetha ndugakwire hau uri na ndugakwire mweri wa 8 na ndukage gucera kioneki giaku amba wiyende rimwe nĩ ngenaga rĩrĩa ndathi kũrora ũgakora mũtumia nĩ kĩonje no ena mwana ũgakora mũtumia na gĩtumumu ena mwana ndarĩete kĩoneki akĩrora wonje wake ndũkanae kũrora wonje waku tondũ rĩrĩa ũkona wonje waku nĩguo ũkemena no na rĩrĩa wona wonje waku uguo ũrĩa Paulo augire I can do all things through Christ who strengthens me ndũrabatara mũtũrĩre wa mũndũ ndũrabatara mũndũ nĩgetha ũrũgame ũrabatara Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku andu ingi manaheneka makietha andu nigetha mamarugamie utanamba gwetha andu amba wiyethe tondu riria ukeona ingi gukwira muturire wakwa thaa icio uranyona ri guoko guku ukorwo gwi kuraihu gukira guku ndagwa na ngari ri guoko guku ukiohwo ri uku ukigucuka mbere kugu ingeta bundi urokire kanitha gwitu iyo okathi makanitha-inĩ akira njũria atĩ kaĩ pastor wĩ guoko kũmwe ũcio no ndaheire kĩheo kĩa ngirici tondũ gũtirĩ bundi ũrĩ wamenya bundi agiĩkaga akandeha igoti rĩrakinya no we arakirire na nĩ mũnjaruo arakira njũria atĩ pastor mimi nitakuuliza hii mkono ni 19 na huu mwingine ni 18.5 ndamwĩra gũtirĩ bundi ũrĩ wa notice matũra kesi ya wabici kuma mũthĩ nyita ngirici igĩrĩ tondũ ũgĩ ũcio rĩu ndĩmenete andũ guoko gũkũ nĩ kũraihu gũkĩra gũkũ ndimene tondu njihurite okay Saturday ngikihinguka ati ndimene ndahingura guku kona ino ni ciuma ni kayuka okay ndona pesi basana ati ndimene gikire kiara kia Bishop giki urona ha anyitaga njama igatino kahindo mwiri wahanete ta wabutha by the way diako batara wewe hake podi ni ngwihaka magukama ndea kamago kama uguo niguo Danieli mekire thiini wa Danieli 3 makira muta the eunuch ni arume aria matagiaga twana bwana besi sana na ndio marehago marore nyumba ya muthamaki niguo matikerirerie airetu aria makorwo kuo na nio methaga andu matagwo nkejuga uthamaki uria twi thiini waguo twanindika spiritual eunuchs andu matari na self interest
ona kanitha-inĩ ona maũndũ mothe ndũrĩ na self interest njĩraga ta rĩu gwitũ nĩ tũrakire hau kanitha-inĩ ikũmbĩ rĩa irio cia Ngai nĩ kũrĩka container icio irarĩka cierĩ kũndũ tũrigaga irio we woka kũu Njoroge Dr. Njoroge wathi na ikuru ũgoka na ngano ikũnia ũkandehera andũ magoka arĩa matarĩ na irio magatahĩrwo na magakuo koguo nĩ tũrarĩ launch wiki ĩrĩ ĩngĩ ya mweri kuma mweri andũ mũndũ ũngĩ ũraumaga na ndikuga nĩ kwaraumaga atanathi hau arenda atige launch ikũmbĩ rĩu tondũ kĩrĩa wagĩrĩire nĩ kwĩyenda andũ aingĩ manenyarara nĩ tondũ wa kũringithania na andũ reke ngwĩre angĩkorwo ndirĩ muoroto we nĩ ihinda rĩaku rĩakinyire rĩakinya rĩakona rĩgakinya na rĩrĩa rĩgakinya gũtirĩ mũndũ kana ũndũ kana ngoma kana maroho makagĩrĩria ihinda rĩakwa rĩkinye ndũkamene tondũ ndĩ thĩ ndũkanenyerere tondũ ndũrĩ kĩndũ na ndũkaneringithanie na andũ arĩa angĩ njĩraga andũ agwitũ kanitha-inĩ abathari tukutuku ĩgũgũkinya Nairobi gũkĩra macinde ciĩgũkũgũithia Vanilla harĩa athiriva wĩenda ũguo hana tiga kwĩrirĩria V8 tiga kwĩrirĩria limousine aba wĩenda ũguo onoka andũ magwĩtaga Volkswagen a better Volkswagen ĩgũgũkinya Nairobi gũkĩra Mercedes ĩgũkũragĩra rũĩ na nĩ andũ aingĩ manakinya handũ makemena tondũ ndĩenda gũtuĩka Dr. Njoroge ona ingĩgeria gũtuĩka we niĩ ndingĩtuĩka we koguo kĩndũ kĩa mbere andũ aya makĩenda onoko nĩ mamenetwo aba wĩende uge niĩ ndigũkwĩra aua manjikia niĩ ndigũthirĩra ho hau manjĩkĩra ndigũthirĩra ho hau manjikia ndĩhũkĩra ho thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ngenagio nĩ ndungata cia Ngai Shadraka Meshaki na Abedinego na Danieli maugire reke tũrĩ irio cia mũgũnda no tũtikwenda kwĩringithania na Njoroge reke ndĩ ĩno ekendia mũkurugucu ũtagũthũkĩra gũkĩrĩa ndĩhambaga ciharithie mweri mũgima mabiũ Ngoja matũ ngoja matũ ũrĩaga gĩciko kĩa mbere ũgĩikia gĩa kerĩ kĩratũngana na kĩrũngũrĩra kĩrĩa kĩrĩ ũrĩire mbere nyeni tũreretwo nayo tondũ ndiendaga nyeni na no ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Danieli na Shadraka na Meshaki na Abedinego meringithania na andũ arĩa angĩ makiuga ithuĩ tũtikwĩmena nĩ tũĩ Ngai witũ na nĩ tũĩ ithuĩ tũrĩa twĩtĩkĩrie kũrĩa managu twĩtĩkĩrie kũrĩa terere twĩtĩkĩrie kũrĩa gĩtheri mũkang'ũ no gĩtheri gĩkĩ mũkang'ũ nĩkĩo gĩgatumĩrĩria ũtheri-inĩ rũciũ reke ngwĩre Njoroge ndagĩtarĩ nĩ kũrĩa airĩtu manate destiny yao tondũ wa kwaga kwĩĩtĩkĩra no thaka wao na riri wao ukiuma chips na kumbe chips ni viazi imetoka the county of Mawaru Nyandarua kule Nyandarua ni kũrĩa andũ mateire destiny yao tondũ wa kwĩmena makiuga akwani mimi ni nani reke ngwĩre acio angĩ metwa tarũ mũthĩ twathi na ndege-rĩ niĩ hunjagia nginya ndege-inĩ rĩu njoire thimũ ndambi kwarĩria mũndũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo denial na hauma na irĩtu kumbe magũthiaga makũhenetio mũirĩtu ũngĩ nĩ kĩmera athũngũ mekũrĩa ũũ nĩ kĩmera na twarigeria nake haha ngũikarĩte kĩtĩ 1A nake ikarĩa 1B na nĩho njambiri kwaria ndamenya ĩndĩ nyoni mambi kũhehanĩrĩa ndamenya Ngai nĩanyitĩra haleluya ndambi kwĩra ũcio reke ngwĩre gũtirĩ roho mũũru ta wa kwĩmena tondũ ũhũthagĩrwo ta tici gĩtũmi gĩa tici kũhũthĩrwo ũũru nĩ kwĩmena tondũ ĩrutagwo thĩinĩ wa maratathi-inĩ marĩa mangĩ ĩkaricaikwo na mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa mũũru mũno nĩ ũrĩa ũricaikagwo nĩ arũme waricaikwo ndona akira no tũgĩkinya Marindi anjĩrire uko pastor niombe arĩa tuma nao makũnjethaga no mũthigari mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa nao CS wako akuja marafiki wako wanakuuliza uko wapi mũirĩtu ndamweke ngũhoere ambi kũrĩra akĩnjũragia atĩrĩrĩ ndege ĩno no ĩnjokie thaa ici tuoka wĩra ũngĩ no rĩu no ndenda gũcoka gwitũ ndikuga nĩkũ ndikuga nĩkũ no rĩu-rĩ nĩ tondũ wa kwĩmena na kwĩnyarara anjĩrire nĩ tondũ wa kwaga wĩra na miaka nĩ mĩthiu no erirwo no enyitĩrĩre kĩmũthũngũ nĩ kĩmũthũngũ gĩkĩ ndaramĩaka kĩna ndigana ngwĩciria no ũrĩa ũkugĩte nĩ kũhũthĩra grace ũru tondũ she was a fisher of man fishers of men na no ndakwĩra mũndũ wa Ngai ndũkanemene tondũ wa andũ me mbere yaku ndũkanemene na ndũkanarume mũthenya ũtatũkĩte ndũkanenyarare tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mekĩra wega gũgũkĩra ndũkanenyarare tondũ andũ arĩa angĩ nĩ maragia wega gũgũkĩra
nie ndaragia wega kwanja ndandikitwo ni athungu ndaragia na mapua maya no ndaguthithanirio ni Ngai haria ndaruga uguo mutwe watoka kuma hanginya thunguri ici ti cia guciirwo nacio ni mutwe wakwa ndwahanago ni kumondo uguo wahinya uguo uhana ukiri mucere wikanyora-ini gakiri yes na kwanja tuoyo hau twathire tugiikira ndio kwanja mochari ya level ndio gutiari level 4 yetagwo medical ala ithango ni njue inde thini atuthikiriria ekuria mtu hapa na mandu mungi witagwo Miri ekuria kundu gwitagwo atia wi saba town kena hau mbere no ndamukorire acio na mwanake witagwo Paulo Gatua uko Grestone na guku ucio ni wandwarire thibitari no rita ria kere tukigwanda tondu no wandwarire tuoka hari heka story ngawikira muthenya umwe na njokire muthuri witagwo Mohamed Bashir na mutumia wake witagwo Salima Mohamed nio mokire makinjoya thika makora ne deuma igunyu mwiri makindwara Kenyatta mandwara Kenyatta kundu kuomereirwo ni ndagitari wa mitwe ndangihona ona mwamutwara India uyu ndangihona oyo akiro ndagwika atia ndangihona riu ndimene atu tondu na kilo igana rimwe ria 4 na riu ndikinyetie migate 3 na ndio ndakoragwo na D+ tiga ndeno ihana yocuru karia gakumira ho waigagira ta yumikage ho ha ndari na ngata 3 ndauraga ungekira fonda na ha ndekaga ungekira fonda ha na ni uyu riu waruoka no nginya negro mitungi ire ya mai nyitirire riu ndimene ta ni ndahinjire na ndio ndera mundu wa Ngai ndukanemene tondu aria andu magwitaga ndukanemene ono ngiona tondu tamara kuthira uru tondu ni ukoragwo na andu makuhuthagira uru matio ino marugamagia no tondu wina thina magutuire kigunyu tondu wina nduri no ucuru waku magutuire kindu hatari makona we mukegu wewe tue mukegu no ni uramenya rucuru waku my tomorrow will be better than will be greater than today omuthe no go marakunyarara no muthenya omwe ndokagia na ihenya mundu wa Ngai hendio Ngai arakwarira metha Ngai ndakwaragira metha kwa nyumuci Ngai ndakwaragira metha State House Ngai ndakwaragira metha America biblia yuga gwaragira metha mbere ya tho mbere ya tho ciaku Ngai ndakwaragira metha handu ati handu na gitambaya akwaragira metha mbere ya tho na kuwa hindi urarirwo metha wefundithie gukira wefundithie there is udikana ndio wakora handu hera gwatiriri ungithiriko kana hoteli ukora handikitwo tafadhali usingie hapa tafadhali usingie jikoni ndio gutire handu hange handikaga uguo no tafadhali ginyoka ukero bright notice tafadhali restricted area restricted area tondu ungithio process mashavaci irathondekwo ahota gucimena yani mundu uraruga sabacio na nikio yuga sabaci cia hoteli na cia muci ini tofauti ndio kana wa notice undu ucio iria ci sama ni undu wa na ni undu wa kuhinga rumwe na riri ringi na ukamika uguo gacumbe kau tani ugathio hihie bebe muci mandu mangikuona tani ugathio hihie bebe muci no ria bara igure ya bara icama koja sama ya bara oheo kadimo keho etukanira gacumbe kau kangi ndamwira uiwa bebe haleluya wabagia kwaria na thiomio hau we ndio watungana sabaci cia bara cisama nifio no ndio watungana na ngima hoteli icama gukirera rugaga muci nifio tondu ino ni nyungu nene na ithongagwo na mundu ena fethiti ku ekoguo ni kuri matata motugi maikorokaga ngima-ini ikagia gacumbi yagia gacumbi sama muno na nikio kwiragwo utafadhali usingie jikoni Ngai kagurie dio thondeka mutura wa muci na mutura wa bara ni uko sama wa muci nduri sama uria muthinjite na mukakate na mukavacirira nduri sama tondu moko macio ni matheru bwana asifiwe sana na karukungu kidogo kwina rukungu ngari ni irahura bureno murugi ni arathithina muno
ena kahoma tondu hindi ya gathathano na riu gacigo kamuiga merutete ni akohaka mubuto kiria koguo no nginya hingeri nioro rimwe ta kora gwitu mathai-ini riu bebe wa miria kana sabacio ina gacumbe keho kamirehaga wega muno. Yes. So nikio kwiragwo tafadhali usingie jikoni ungioya yogati uria thondekagwo ndungikamenyua ungigathie kwa matunda kana tisho igithondekwo rimwe ni thia kwirorera kambuni ni nyendete gutuma ndugo na makambuni maingi ni nyendaga guthi gucera ngiona uria mareka na kinyore kiu githondeka tisho kingicomoka gitathiite process yene no utahike unyitago no ikirikia kumira mwena uria nginya president ni ahuthagira tisho. Yes. No ukore kundu taru nona kwa rafaeli ndungikora gikombe gia karutiga cia plastic. Yes. No ni ukora tissue no gikombe kiu kia plastic ndungikora kwa president. No ni ukora tissue. So it's a national item. International item. By the way, it is thank you. International item. Yes. Area duma manyararete muno na monage kiruta wera mushafu muno. It is international item. No mothe ndenda kubundithia nigetha andu maingi deep in revelation. Yes. Nigetha utie kwimena process ira nginya kugereria. Ndukambe kwenyarara andu aya makiuga ne twarega gukwira ha. Ne twarega gukua tondu wa kwimena. Mundu wa Ngai ndukanoe mutu mukokeite. Ndongikaigwo ni ukeita ukahura na beno. 0710 180 200. Yes, mecokere tukahora. 0710 180 200. Ungikaigwo ni ukuita no wakinya muthia. Taru ndeitha watu anatuigana. Ndeitha watu ana 36. Yes. Ndiongereire tungi. Riu tigaya ngoragwo no manana magana mana in a children home. No turia ngamenya kiria tukegaira tukegwatira turiaga tunyuaga na kiria tukagaya ati nitugakona na mugunda 36. Wow. Orona tungi ni ngukuonia hango cino atuonire Sunday hiyo ngigwitu kanitha-ini onoko tutiokete tuingi tuokete magana matatu no kauonie kanini kau ndakarogotire na ekangite arogotire karonie kararogotirwo na haha elementaita kena mieri I think kena mieri 6 hau. Yes. But mwana ucio na destiny nene na ni ndakwira ndukana kinye handu weringithania na andu aria angi ndugate ni uhuraga keyboard ucoke uthio kore angi marahura na kigokora ndakoria mundu kuria maridi arahura kahura ndoria mundu wa kiria wa Catholic arahura drum set ugo akamehinga na mutwe ndio kana onia TikTok ahuraga ugo akaringa na mutwe na karuta sound. Yes. Na yote ndio ukiwa ati uyo kohora kiti yani unaringo we menage ni forehead kumbe na ndio irati no ihuthike ayo ukihuthika huko we menage forehead na niwe rendeka huko yes taru bio ri bebe cingeigwo ciringi haha ri gukire andu matange struggle ndona ni marugama ona tigana na tawa ucio. Yes. Mutumia ucio kaingira ku ni agacokageri Ngai ngatho handu hagwetha sturu maunagirwo sturu na kiri ngegwo heren. Yes. Nema riu kugiaga ugwati wakohe andu turora na ni turenda gukunguma andu aria nini ona ta riu thi wa cinda no aingira no gatigwo gukiuga ati ni mogera kuuri wagirire kwenda the situation that you are urio hana urio tari tondu ona waugo kenie kirindi gutihindi gigane niwe wanora nduri hakiri wahenja we nako. Yes. No amenya ni gatukeragwo yani gutiri handu ugakenia mundu wa mbere amba wende na nikyo Biblia yugaga atiriri enda mundu uri ungi toria wiyendete hatari kwiyenda ndungihota kwenda mundu uri ungi ndukanenyarare weriririe kwene ndukanenyarare wende kwene Dr. Njoroge oaicaga ngari haha ukahituka State House ukahituka Westland ukahituka Kangemi ukahituka kundu guothe ugakinya Naikuru tondu nikuo kwanyu uhetoka nginya State House ya Naikuru ukona ni weno na ndungimiariria ukaingira Kimungu ukona no kiria nyumba ya Safaricom no uthiaga kwanyu kuria gwi kwanyu ndukaneririria andu aria angi tondu ndu kiria mekite makinya hau mundu mwarerireirie muturire wa mundu aramwira no nyende guikara muturire uturaga aramwira ni ukwenda VOA aranguma thutha tondu ni amwonaga na thuti na tai aramurehe nginya kundu gwetagwo githinjiro kundu gwetagwo Kisiria hindi aronia wira uria aruta kurenga ng'ombe na tatha na ki
auga kaba njoke gwitu nyondia ngari magemboco na mbaru ngacietera ndithe tondu ndungĩigania mũtũrĩre wa mũndũ andũ aya makiuga tũtigũkwĩra haha andũ aya makiuga tũtigũthirĩra haha na nĩkĩo ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wa Muoroto atĩ we ndũrakwĩra haha nĩ kũrĩ na mĩeri ĩtigarĩte yaku ya kũrũgama mwaka ndũthirĩte twĩ na mweri wa kenda ũrĩa tũrathiĩ kwarĩria ũmũthĩ mweri ũyũ nĩguo andũ maciaraga cioneki gũtiramakania ruo rũrĩa mũtumia agerete arĩaga mahiga akarĩa maembe methi gĩkano wa mũtumia na mũritũ umrehagĩra maembe meru agwĩtia methi ũkamũrehera patiko agagwĩtia ngũbũri ũkoragara vairi na nĩguo mũraihu kũrĩa thoko akĩrora na nonye nĩ aretigĩra kũria mahiga ndakorio nĩ makĩ ũgathiĩ akoria aendaga mũndũ wa kĩbi hau nĩ hau igua hendagio mahiga wamũrehera coke agakwĩra renda Sprite Ûtukû agakwĩra atĩ kana nĩ karenda rwĩmbo ũkĩra ũine nyĩmbo igĩrĩ thainyaja ciotu no rĩrĩa mĩeri kenda yathira kana kau gatiũragia kana nĩ bara gatiũragia nĩ hakauga it is my time it is my season na hano ndakwĩra mũndũ wa Ngai atĩ ihinda rĩaku rĩakinya it is your time it is your season gũtiramakania iro ũrĩa kũrahanaga kĩrĩa kĩramakania ũmũthĩ nĩ kana nĩ ũkũ understand it is your time it is your season ndũkanemene ndũkanenyarare ndũkanerume ndũkanete na ndũkaneagĩre bata ona wĩna wonje ũhana atĩa ona wĩna mũrimũ ũrĩkũ ona angĩkorwo ndũ na nĩkĩo ndoka kwĩra mũndũ wa Ngai harĩa ngoro yaku inamĩte harĩa ngoro yaku ĩhotekeire harĩa ngoro yaku ĩtereire kĩrĩgĩrĩro o hau magũtereire hau no Ngai okire gũgũcera o hau magũikirie o hau magũteire nĩho Ngai agagũcerera ũtanemena tondũ nĩ magũte ũtanete tondũ nĩ magũte ririkana o hau no Ngai agũkwambarĩria no ũkorwo nawe ndona rũciũ rwaku no nĩ ndoka gũkũririkania rũciũ rwaku rũtirĩ nawe na rũtirĩ na andũ na rũtirĩ na ngoma na rũtirĩ na rogi rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai ekĩo Biblia yuga in a proper time I'll make everything to be beautiful and tonight twĩ mweri ĩmwe wa kenda na ndĩrenda kuga nĩ tũgoka haha mũico wa mweri ũyũ na kũrĩ andũ makaruta wĩira ndĩrenda andũ gwitũ kanitha mũthenya wa ira harĩa tũkinyĩte mahunjio ma kwĩra mũndũ you are a is coming nĩ mathiru gũtirĩ Land Rover roka na tũtirĩ na mbia cia kũgũra Land Rover ũranindĩka gũkua power na kwĩĩtĩkia Ngai akũhũthĩre ũrehe change thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndũkeyũrage ta andũ arĩa angĩ me mbere yaku ndũkeyũrage ndũĩ maũndũ marĩa maragerera thaa ici president ũrerirĩria gũtuĩka president no president arakoma toro one Mũkenya wothe kana bũrũri ũrĩa gũikara we ũragio tondũ nyeni ti na igana na njoka tondũ ndanyuĩte ndawa cia mĩnyoo nĩ ikũgiire ũtukũ ũkũgiana na mĩnyoo rĩ na kũgiana na kĩrĩndĩ nĩ kĩkĩ thĩna nĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ we ndawa cia mĩnyoo kũgira harĩa nĩ igana wanyua nĩ ũguo wambi kũrĩa gakima kaigana no president o level iria wonaga andũ tarĩu tũngĩrie tarĩu niĩ ngoragwo na gakari ka Mr Bean kanini rĩngĩ gakari kau kanyua kĩ kanyua ngiri weri wĩna haria ĩnyua ngiri 6 rĩu ndĩũrage tondũ gakwa kanyua ngiri 2 yaku o ũguo mĩtũrĩre ĩtiganĩte just accept yourself the way you are andũ aya Ngai makiuga o noguo tũhana noguo tũikarĩte tũtiĩkwĩruma na tũtikwĩyagĩra kĩene ũndũ ũmwe tũĩ no tũkwĩenda ona tũrĩ arwaru ona twĩna mangũ ona tũregetwo nĩ andũ ona tũnyararĩtwo nĩ tũĩ tũrĩ a bata maitho-inĩ ma Ngai ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai ngũkwĩra wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai ndwĩkenia kĩrĩndĩ no kenie Ngai koguo no wĩkenirie no kenie Ngai mwathani akonie wow ũmũthĩ Apostle Dr. Anthony Ngaruiya neuga atũririkanie atĩ gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũngĩmena gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũngĩnyarara gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũngĩakwĩĩtĩkĩra na wĩone kũringana na ũrĩa Ngai akũmbire na kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku na twĩra decision ya mbere itua rĩa mbere nĩ kwĩenda nĩ kwĩĩtĩkĩra no kauga ndũgũkuĩra haha no kauga ndigũkuĩra haha nĩ ngwĩtĩkĩra magwĩta gĩtumumu ona ndũkambicana nao we ita Jesũ mũrũ wa Daudi mwĩre njiguĩra harĩa magũtigire ũhukĩre
hari ngenagio ni kiugo kiria twathomire nawe haha thiini wa Mika 7:8 yuga thu citu itiri na gitumi ona kiriku gĩa gũtũkenerera tondu riria tugwite ni twi no turirugamu riria twi nduma-ini no ari twika ũtheri witũ ihinda ritũ rĩakinya reke ngwĩre thiaga my brother niĩ nĩguo njĩraga hunjia thiaga tu ndĩrĩ o thutha no bara itũ nĩ kuma Nairobi kuma Kĩnũngi tuoka Nairobi ndũkanathekere rori ĩgĩathimũra Kĩnũngi no ĩrĩkinya na yarĩkia gũkinya Nairobi nĩ ũkamenya kĩrĩa yaremagwo nĩ gũteng'era ũmũthĩ no nemwo nĩ ihenya rĩaku ũmũthĩ no menywo nĩ gũteng'ereria nawe no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene wĩyende tondũ wa bata maitho nĩ Ngai. Hallelujah. Amen. Asante sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM na no tũthiĩte wega nĩngũgĩkorwo ngĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Muoroto FM band nĩguo magĩkorwo magĩtũrehera kĩgoco na njĩra njega. Apostle hena andũ aya maroria namba yaku ngwenda tu ũmanengere ĩno nĩyo namba ya Apostle Dr. Anthony Ngaruiya 0710 180 200 mecokere nani ndĩmiuge na Gĩkũyũ 0710 gĩbũgũ mũgwanja ĩmwe kĩbũgũ 180 aya igana rĩmwe rĩa 80 na 200 mũico magana merĩ na wamĩhũra waga kũnyitanĩria yahora iharĩa ũũ nĩ ndamĩaki koguo ndagĩkĩra nĩ horu iharĩa na nĩ wagĩithio nĩ andũ aingĩ mũno kuma nja wa bũrũri ndĩrona maihũrĩte gũkũ Gladness Precious na nĩ Ngai nĩ twahutia ngoro cia andũ nginya Ciko Kapienga nginya andũ othe Ngai amũrathime mũno nĩ favor me kũrĩa Georgia no ndĩmere atĩrĩrĩ na Esther Mwangi njĩra mũndũ ndũkanemene na tondũ kũrĩ andũ oru mũno njuge ũguo na ngũmeta oru nĩkĩ memenaga tũrũ Njoroge wanjeherera ndagĩtarĩ nĩ wakua higo yakwa nĩkĩo njuga niĩ kondo mbĩtwo ndĩ mũtumia rĩ mũthuri wakwa angĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ wauga ndiakũhe irio ngũkũrugĩra mĩhuko ĩno ngũigĩre karĩma wandiga rĩ nĩ wakua higo nĩ wakua wariũngũ nĩ wakua gakuo kaingĩ nĩ wakua Ngai wakwa ndũthi kũrĩa wenda gũthiĩ Ngai wakwa atakũkĩndiga na nĩ njũĩ ndikwĩmena ndikwĩnyara rĩngĩ na ndigũkũrĩrĩra rĩngĩ tuoka hĩndĩ ĩngĩ tũroka kũrora atĩrĩrĩ tũgĩcoka mũndũ augire atĩrĩrĩ ndikũrĩra rĩngĩ harĩa ndakinya nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrũgama. Apostle Dr. Anthony Ngaruiya wakũrĩa Kingdom Seekers Glorious Kitengera nĩwe tũkĩrĩ nake ũmũthĩ rĩu ndĩrenda Muoroto FM magĩthagathaga nĩguo matũrehere nyĩmbo igĩrĩ nĩguo Apostle Dr. Anthony Ngaruiya akorwo na ihinda rĩega rĩa kwarĩria mweri ũyũ na kũrekereria irathimo kũrĩ we ũmũthĩ no nginya ume na kĩrathimo ucoke nawe utige kwĩmena na wĩtĩkĩre kĩndũ kĩu Ngai arongoreirio tuĩke nawe uge nĩ ndetĩkĩra na rĩu nĩ ngũthiĩ thabarĩ nawe ndĩrenda ũgĩkorwo ũkĩmatha mbeca ĩtĩkĩra wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill wĩkĩre 760202 wetio account wĩkĩre ndemwa emu na wetio amount wĩkĩre ciringi 99 o rĩngĩ ingĩra kũrĩa kwa M-Pesa lipa na M-Pesa Kwĩra ndũnũ andũma ũthiĩ
kwega ndono andakia unyite guoko tukinyokithie nitukinya aya maitu ndugatindire itutumire itue ritutongoragie kwi muthenya watukoga tutumira mwaki Iwerire Musae adwaya ni aremi ningehota gutwarana nao niguo ndikanyitwo ni marakara njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya maiya maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre itue rĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki ĩno igua ũhoro ũcio akĩrĩ guo ĩwerire Musae andũ aya nĩ aremi ndingĩhota gũtwarana nao nĩguo ndikanyitwo nĩ marakara njĩra-inĩ ndĩmaninĩre kuo tũnyite guoko tũkinyũkithie nĩtũgũkinya maiya maitũ ndũgatindĩrĩre tũtũmĩre itue rĩtũtongoragie kwĩ mũthenya watukoga tũtũmĩra mwaki Naigua kĩrobi ihinda rĩa kũinĩkĩrĩria tabarĩra ya ũtukũ wa Ûgooci ĩni mwathani wakwa njakanĩria tawa njumĩtwo thutha nĩ nduma nene ndona thĩruru ĩhana mahiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ĩngĩkinya kũu hingore makomete roho-inĩ yakwa rĩage ihoru ndokire gwaku kinyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie waku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ oigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru Eni gotire usaba ukirete waku Eni gotire ume ukirete waku Niye jagete guaya nekomenya wega Inumirie jabere ume Ona mageuka mega kana moru Idanyita mega gatoria mauru Yunage maru gawane wega Nugo mudo gwetwopo Eni Gatoria mauru gawane wega Amen Akirego Eni nyũmba yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani na ũgacoka ũkĩnyonia ũtũraga nyũmba-inĩ yaku ĩni nĩguo ndikae tata ũru ĩni tondũ waigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru akĩrĩ guo nĩguo mũndũ gwĩtwo Rafaelo ĩni Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania
magegania eni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania eni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania eni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wa magegania niguo Jehova wa magegania na nitukwendete muno eni ni otaga ni otaga wa magegania ni otaga wa magegania eni tukwendete wa magegania eni tukwendete wa magegania we wa magegania Jehova utiri ungi uhana tawe nitukwendete Mwathani eni we mutugi we wa magegania we mutugi we wa magegania eni we mutugi we wa magegania we mutugi we wa magegania we mutugi Jehova gutiri ungi uhana tawe nikio turakuinira muthenya wa umuthi eni ni uhotaga wa magegania Yesu ni uhotaga wa magegania Yesu ni uhotaga wa magegania ni uhotaga wa magegania eni wikihoti wa magegania wikihoti wa magegania witagwo Ngai kihoti gutiri undu ukuremaga eni wagirire wa magegania Yesu wagirire wa magegania eni wagirire wa magegania eni wagirire wa magegania eni jaba yaita we wa magegania jaba yaita we wa magegania akiguo Jehova Israeli ria makinyire we Jordani na marika Ngai akira Joshua iga uria ndero igatagati nacio ciana citu igigaturia kiria gatumire muriande mugacirane kiririkano kiria mwakorirwo kombo-ini guoko kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe marugamaga wona makũmbĩ karũgama kiria guoko kwa Ngai nguo ciothe ciathĩkagĩra guoko kwa Jehova tondũ nĩ Ngai mũnene arutwo mona nĩ megũthira magũkaire na kĩmeteka kĩhoreria ruo na makũmbĩ ũndũ ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwahũthĩkire na Daudi akĩũraga Goliathũ gĩrũĩra rũrĩrĩ rwaku
Oguo ukiandikwa tumamage Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ Maũndũ mothe marũgamaga Kuona makũmbĩ karũgama Ciathĩkĩre guoko kwa Ngai Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma ũtũre kũririkana atĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire nacio ciana citũ ingĩgatũria tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũũ maũndũ mothe marũgamĩtio mũgambo waku wathĩkĩrwo nĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga auona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai nĩigua mũndũ ũgwĩtwo Dr. Njoroge tũgeithĩrie Reverend Ngaruiya wamuona guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga auona makũmbĩ karũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai akĩrĩ guo nĩkũinĩra Jehova nĩ tabarĩra ya ũtukũ wa Ûgooci nĩkĩo tũracokia ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ na tũkaheo kiugo nĩ ndungata ya Ngai nĩma Ngai nĩ wa magegania gũtirĩ redio ĩngĩ tiga ĩno ya Muoroto nĩwaigua mũndũ ũgwĩtwo kĩrobi wa keyboard. Oh yes. Hallelujah. Asante sana. Ucio tago kirofi wa keyboard mena Muoroto FM band na twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya na niwe wagikorwo agitunengera kiugo umuthi nĩ ndĩrenda o rĩngĩ Apostle nĩ ũgũtũhe na mbeo yaku ucoke yes ucoke nĩ ngwendaga umuthi nĩ tarĩki ĩmwe tũrathiĩ tarĩki 2 mũthikĩrĩria nĩ etereire kĩrathimo mũno nĩ etereire warie kiugo nĩguo nake Ngai athi na mbere na gũthamaka tafadhali Ngai twambia marathime tukoba kuhoya njoke ndimahe namba ya thimũ amen amen ndo kiu nikio kia bata mundu wa Ngai ndũkanamenwo nĩ andũ emene ndũkanarumwo nĩ andũ erumene ndũkanateo nĩ andũ ete wĩende wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai amen na ndĩrenda tuhoe nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai gũtũtongoria mweri ũyũ wa kenda rekei tuhoe amen gaturume ka ũthingu mũthamaki wa riri wa gũtĩo gwĩkĩrĩrwo kwambarario na kũgocwo nĩwe Jehova we watwarĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ tũtigũkuĩra hau andũ matũikirie rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩnenehe mwathani nĩ twakinya mweri wa kenda mĩeri ĩnana ĩkoragwo ĩruo rwa mũtumia no ũhoro mũritũ Jehova wa gũkua nda yake mĩeri kenda Jehova gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũmũtaũkwo gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũmũmenya Jehova na nĩguo mũthikĩrĩria witũ Jehova angĩmagereire maũndũ maingĩ angĩmagereire maũndũ maritũ Jehova megũkũ bũrũri ũyũ na nja wa bũrũri na gũtirĩ mũndũ ũngĩmataũkwo na kũmamenya no we Ngai nĩ ũmoĩ Jehova na marĩtwa mao ĩgatũrũme ka ũthingu nĩ ndoka kũmahoera rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova nyamarũra ngoro ciao ũigatũrũme ka ũthingu ndarĩria mweri ũyũ Jehova ndũgakorwo mweri wa maithori ndũgakorwo mweri wa kĩeha arĩa maumagarire magĩthiĩ nja wa bũrũri-rĩ matigacokio na ithandũkũ arĩa maumagarire kũmatharĩ matigacoke na maithori matikanacoke na ndwari marigicagĩrie Ngai magitagĩre mwathani mamenyagĩrĩre Jehova ndĩrenda kwaria ũyũ mwathani-rĩ nĩ mweri wao wa kũrathimwo nĩ mweri wao wa gwĩtaũkwo nĩ mweri wao wa
mwehanda watigario matuko manini mwaka uyu ucoke na thutha aingaitwo mwathani Jehova ndomereri mwathani na morathi na monabii maria twarutĩirwo matari makinyanĩra no we Ngai ndũtũyagira andũ mahũthĩ githĩ to mũthenya ũmwe Jehova watuire Jehova mwathani Ruthi mwene wa mũgũnda Jehova no ũtukũ ũmwe wahũthĩkire ũgĩtua Joseph mũthamaki no ũtukũ ũmwe wahũthĩkire ũgĩtua Jehova mũthamaki wĩriri Jehova mũndũ gwĩtwo Esther mwathani atuĩke mũtumia wa mũthamaki ringĩra andũ aya yaku kĩama reke mwaka ũyũ Jehova rĩ ndũkainĩkĩrĩre ũguo tũhũ ũmaririkane no meke maũndũ mega mweri ũyũ wa kenda rĩ makinyĩrie tha ciaku Jehova nĩtwarie kĩrathimo kuma mweri ĩmwe nginya mweri 30 Jehova reke gwako gwaku kuonekane reke rĩtwa rĩaku rĩonekane Ngai ndagũthaitha nĩ ũmwe witũ meke maũndũ mega ririkana biacara ciao ririkana mawĩra mao nĩ maracokirie ciana cukuru Ngai angĩ matimarĩire cukuru mwathani na nĩ hĩndĩ ya kũrĩa nyũmba Ngai ndagũthaitha maririkane ririkana ciana iria irathi gwĩka Jehova grade 6 mwathani na standard 8 Jehova ona form 4 na maingĩra university twamaigana kũrĩ we woi mwathani ndũkareke menyerere ndũkareke memene Jehova maringĩre kĩama mwathani twamahoera nĩ makũhetũka kĩgeranio nĩ magũthoma na nĩ makũigua kiugo gĩaku Jehova na nĩ makũigua gĩthomo gatũrũme ka ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ kũrĩ andũ mandĩkĩtwo mawĩra ndagũthaitha maririkane Jehova reke matĩke mwathani reke mongererwo mĩcara mwathani reke mehande mwathani aingĩ marutĩte mawĩra mĩaka mĩingĩ Jehova matarĩ mona umithio Ngai na wĩra wa moko mao ũtarĩ wa mateithia ndagũthaitha maringĩre kĩama nĩ kũrĩ angĩ Jehova matirĩ mawĩra matirĩ biacara matirĩ ũrĩa magwĩka Jehova ĩtĩka Jehova njaire mweri ũyũ meke maũndũ mega meke maũndũ motugi we ũtumũraga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra ndagũthaitha mwathani twĩkĩambĩrĩria kĩa mweri wa kenda rĩ ringa kĩama gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩka ũtugi waku Jehova nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩonekane nĩgetha tha ciaku cionekane mũthamaki wa riri gatũrũme ka ũthingu ĩka maũndũ mega Jehova honeria andũ aku ihiko mwathani arĩa Jehova magĩte na ndigano ũmĩrĩria ngoro ciao no cihande arĩa kwĩna mbara na moritũ wĩtĩkĩre kũmahanda mweri ũyũ reke gũciarĩke thayũ mweri ũyũ reke gũciarĩke gĩkeno mweri ũyũ reke gũciarĩke ngwatanĩro nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ Ngai wĩ mũnene ririkana ona ndungata ciaku iria igũtungataga na maithori na kĩea no thingu no theru Jehova nĩ ndagũthaitha onao maririkane mwathani Ngai no ririkane wĩra wa mũtharaba no ririkane makanitha mao reke Jehova kũgĩe na waramano reke hinya waku no nene wa rĩtwa rĩaku wonekane twaneana andũ othe aini na hoi arĩa othe matungataga Jehova ũmeke wega maũndũ mothe Jehova tondũ maumanaga na kũrĩ we nĩ wega Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ mũthamaki wa bũrũri na mũnini wake no tongoria wothe wa bũrũri wa Kenya Jehova twamaigana kũrĩ we mwathani ona hĩndĩ ĩno Ngai kwĩna mũcemanio wa gũkũ Kenya Jehova thikũ icio ci mbere itũ twaũneana moko-inĩ maku Kenya ĩ moko-inĩ maku mwathani nĩ kũratangathwo nĩ gũgũkorwo na erinĩ no mwathani gitĩra andũ aku Jehova nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa Muoroto FM my Father Jehova nĩ twamĩneana na kũrĩ we kuma CEO director mwathani othe chara na mwathani Ngai wabici ciothe na atangathi othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kũmacerera mweri ũyũ ĩtĩkĩra kũmaririkana mwathani ĩtĩkĩra kũmeka maũndũ mega gwatwo na tabarĩra ĩno ya Ûtukû wa Ûgooci nĩ wega nĩ tondũ ndagĩtarĩ Jehova Njoroge mwĩke maũndũ mega mwathani ũkĩririkana andũ arĩa angĩ ndũkamũtige mwathani tondũ wanacerera arĩa marĩ aku ũngĩkona
ona ũru ũkĩmũkora ũmũhithage nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ wega nĩ tondũ wa bandi ya Muoroto Jehova, nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Aya magũtungataga na mationaga andũ ma Jehova, meka maũndũ mega na wĩkĩra ũira tũnua-inĩ twao kũringana na ibatara rĩa ũmwe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa cambĩki othe a Muoroto, twamaneana moko-inĩ maku Jehova, mekũraya na gũkuhĩ, twario marĩre na itu rĩaku rĩa wega. Ndaria kĩrathimo gĩaku, manakesha magĩtũthikĩrĩria, manehotha gũtũthikĩrĩria, angĩ managũra bandũ nĩgetha matũthikĩrĩrie, angĩ manaiga redio cia wega nĩgetha matũthikĩrĩrie, o kũrĩa muothe marĩ menja wa bũrũri kana bũrũri-inĩ, makinyĩrie wega waku. Nĩ ndaria hinya waku na nĩ ndaria ũtugi waku. Ndingĩriganĩrwo nĩ ciana cia ngũria Mwathani na atumia ndigwa Jehova na andũ arĩa matarĩ hinya Mwathani, onao maririkane mweri ũyũ. Twaria mweri wa kĩrathimo, mweri ũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Reke gũciarĩke cioneki ciothe cianahukio, ciothe cianoragwo na ciothe cianangwo Jehova. Reke kĩmera gĩkĩ gũciarĩke ũhotani, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Apostle. Nĩ twakorwo twĩna ũtukũ mwega na ũtukũ wa kĩrathimo. No wa makĩndũ ina menya ũgĩthira, tondũ tũkwendaga kwaria ũhoro wa rejection inya. Nĩma. No twakĩhutia o ĩmwe. Yes. Na no tũgũthiĩ na mbere o ũguo. Wega nĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ anyita ĩyo ĩmwe na nĩ aingĩra piũ. Nĩguo. Yes. No ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wangenia. Na no tũgũthiĩ na mbere o ũguo kahora nginyagia tũtigĩrĩre atĩ nĩ aingĩra wega na mũndũ nĩ acimenya na mũndũ wothe rĩ nĩ ahota gũtoria maũndũ maya. Ta rĩu mũndũ nĩ akwĩyenda, mũndũ nĩ akwĩyĩtĩkĩra. Nĩguo. Yes. Wĩyende. Yes. Na njĩraga andũ ũndũ ũmwe tu, ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene, na ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume, na ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare, na ndũkanateo nĩ andũ ĩte. Ũyũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ mũndũ wakũrehire thĩna tiga nĩ Ngai wakũrehire. Agĩkũgereria he mamu wanyu na baba wanyu. Aya angĩ nĩ mũingĩ wa gathagu. Ndũkanakũrage ngoro wĩmene. Ũyũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. Na wĩyende mũno makĩria. Amen. Rĩu rĩ ndĩrenda ũkĩnyita andũ ũgeni kanitha-inĩ no kwenda ũikare ũgĩcokagĩra namba ĩno nĩguo andũ aya maragwetha rĩ magagĩkorwo makĩmĩona. Nĩguo. Njĩtagwo ndagĩtarĩ Ngaruiya, ndungataga na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious kũrĩa Gĩtengera thutha wa Eastmart Supermarket. Nĩho tũtungatagĩra Ngai na tũmathagia Ngai kuma mũthenya wa Monday nginya Monday. Tukorwo na morning devotion na tugakorwo na rancha wa kuma Monday nginya Friday na tugakorwo na deliverance service every Tuesday and every Thursday. Nyonaga andũ one on one na tukahoya na nĩngũcokeria Ngai ngatho kũrĩ andũ maumaga Naikuru, kũrĩ andũ maumaga Kimiriri, kũrĩ andũ maumaga Mombatha, kũrĩ andũ maumaga nja wa bũrũri na Ngai tarĩu tũrarĩ na andũ a kuma Germany, US, Sweden na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Na tũrĩ ona branch kũrĩa gwa Kairũ, Rũirũ, kũrĩa Ting'ang'a, kũrĩa Kĩno na nĩ tuonete wĩhokeku wa Jehova na kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Na nĩ wandirikania ta mweri ũmwe mũthiru he mũndũ wanjũrire kana nĩ kũrĩ kanitha Kĩambu. Kũrĩa Ting'ang'a. Ĩni kwenda Kĩambu town nĩ ũkwenda
By the way, nĩ tũrarora Kiambu town na he kanyamũ tũretagĩrwo nĩ Kennedy ũrĩa ũrehaga tabarĩra ya ametaka mũkũnji. Andũ aranjĩragĩra kĩwanja kũrĩa Kiambu. No tũretĩkĩria Ngai nĩgetha Ngai onekane. Tondũ limitation ĩkorwo ĩ kĩwanja gĩa kanitha. Na nikĩrona nginya kũrĩa Gĩtengera nĩ twĩhinyĩrĩirie hau niho tũraka ikũmbĩ rĩa Ngai. Na ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩa kũheanaga irio na rĩa kũroraga ciana cia ngũriai na atumia a ndigwa na andũ arĩa matarĩ hinya. Atĩ mũndũ nĩ athi nĩ agathũkũma nĩ etha kĩbaro nĩ kĩaga na nĩ gwakinya hwainĩ ndarĩ mũndũ wa kũhe irio. Akagĩra kanitha-inĩ akoya mũtu, akoya cukari, akoya mũcere, o kĩrĩa gũkora agakua. Tondũ kanitha nĩ makĩria ya mahunjio. Tondũ ndũngĩra mũndũ mũhũtu pokea or receive the power. Ohone ũcio ndaga mũtu kiro 2. Agathiĩ akahagĩra ngima akahũna nake roho akaria kuuma mũndũ ũcio ahũna. Na koguo twina ũndũ ũcio na twina project iyo ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũkamĩrũgũria wiki ĩrĩa ĩngĩ na tũgagĩtĩĩa Ngai na tũgakĩgoca Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake na nĩ tondũ wa tha cia mũtharaba. Koguo ũndũ ũcio tũgatĩĩa Ngai na njĩra nene mũno tondũ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ũngĩenda kũnginyĩra na namba ya thimũ, namba ya thimũ nĩ 0710 180 200 kĩbũgũ 7 1 kĩbũgũ 1 8 kĩbũgũ 2 kĩbũgũ kĩbũgũ. Mĩcokere rĩu rĩa mũico nĩ ũndũ wa cũcũ wa Nyambura. Cũcũ wa Nyambura nĩ kĩbũgũ 7 1 kĩbũgũ 1 8 kĩbũgũ 2 kĩbũgũ kĩbũgũ. Ĩyo namba nĩ niĩ ũkuoya. Na ndiendetĩkĩra kũgĩa na PA tondũ Ngai ndarĩ ahe PA. Koguo nĩ mbambanaga nacio harĩa ndĩrĩcioera na wandũmĩra message nĩ ngũgũcokeria. Na Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩmwendete mũno na wendo wa Kristo. No amĩhũra thaa ici harĩa mwaki-inĩ na nĩ ndĩamakia thaa ici. Koguo nĩ nguona message iria ciothe ũgũtũma na ĩyo no ũngĩtũmĩra na WhatsApp na Ngai witũ nĩ agũkũrathima na nĩ agũmeka maũndũ mega. Message yothe ũngĩtũma nĩ ngũgũcokeria. Na number 3 ũngĩenda kũnginya thĩinĩ wa YouTube wandĩkaga PST Pastor PST Dr. Anthony Ngaruiya. Ũkongora thĩinĩ wa YouTube na nĩ ũgũkora mahunjio maingĩ bundithĩtie ma Yukabas Sukabas nĩ gĩkĩrĩaga andũ nĩ ũngĩka atĩ ume kombo-inĩ ũngĩka atĩ ũhũrana na spirit ya rejection tondũ rĩngĩ gũkũ tũtiĩkĩra deliverance. Koguo nĩkĩo tũhotaga gũkũ tũgekĩra foundation tũgathiĩ kũrĩkĩrĩria finishing kũrĩa kũngĩ nake Ngai witũ agĩkorwo mwĩhokeku. Na noguo ũngĩenda kũnginya namba-inĩ ya YouTube Facebook nĩ Kingdom Seekers Glorious. Ũngĩandĩka Kingdom Seekers Glorious nĩ ũkũnyona kũu na mahunjio mothe marĩa hunjagia. Na wenda mũno makĩria nĩ ũkũkĩandĩka Anthony Ngaruiya Davis. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa Anthony Ngaruiya Davis. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na nĩ ũkũnginyĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ona TikTok ũkwandĩka Pastor Ngaruiya ũkũngora na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ agũkũrathima na gwĩka maũndũ mega. Nĩ tũtungataga ciana cia ndigwa na nĩ tũrahingũra fellowship kũrĩa Girigiri. By the way, next week ngakorwo kũrĩa Girigiri na ningĩ no tũrahingũra harĩa andũ hetagwo Kangundo Road harĩa hakuhĩ na Coca-Cola. Nona wahĩtũka harĩa Umoja ũthiĩte ũguo he Coca-Cola hau andũ tũkũhingũra fellowship ĩrĩa ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere hau morning devotion na lunch hour. Na pia kũrĩa Girigiri we are coming to Girigiri next week. Nake Ngai witũ nĩ akũmwĩka maũndũ mega. Andũ a Turkana nĩ nginyĩirwo nĩ kĩrĩro kĩanyu. I'm coming and nĩ gũibanga ndĩbanga twĩna doctor nĩ tũkũka nake no nĩ atigĩrĩte shifter ndiĩka nĩ agwĩtĩkĩra kũmĩrĩria but we are coming. Na nĩ tũmwendete na wendo wa Ngai na ndũkanamenwo nĩ andũ ĩmene, ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume, ndũkananyararwo nĩ andũ ĩnyarare na ndũkanateo nĩ andũ ĩte. Ũhĩgĩrĩrĩka o Ngai-inĩ ũmenye wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai ona andũ makũnyarara. We nowe ũgakorwo wĩ anja ya rũciũ wĩende tondũ wa bata mũno makĩria ona angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie mĩaka. Yesu Biblia ĩrauga mũndũ ũtangĩhika nĩ mũndũ wĩna mĩaka 65 no angĩkorwo wĩna 64 na mĩeri 11 na nuthu na mathaa 23 na ndagĩka 59 na second 59 you are still in markets. Yeah, you are the candidate to get married. Koguo wĩ hinya na wĩyũmĩrĩrie. Tiga kwĩmena no tiga kwĩnyara tiga kwĩrwo na gĩcicio rĩngĩ. Wĩende ũguo hana twamba gĩkuga rĩu nĩ ndauma mbuĩ ĩno nĩ mĩgũtha ya mbi gwĩcora. We are blessed people of God. Asante sana. God bless you so much. Nĩ ngatho nĩ twacokia ngatho. Rĩu tuma haha twathi kesha ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Gĩtengera. Oh yes. Na koguo ndagũthũka thiĩte kesha.
tukoguo ndagika nini ta ndagika 15 kana 30 tukorwo tugitungana gatuge 30 ngukorwo kanitha-inĩ no haha ũmũthĩ ũtirĩ na njama gatuge 30 amen gatuge ndagika 30 gakari gakorwo no kanini gatiteng'eraga kuguo tutungane hau gitengera na Ngai witũ nĩ akomũrathima na mwĩke maũndũ mega mũtikĩrathimwo nĩ Ngai nĩ ndĩmwendete na wendo wa Ngai njĩre timu ĩno tuma nayo Ngai amarathime ona hĩndĩ ĩngĩ nĩndameroreire ndĩ kũraihu mũno na makĩndathima na Ngai ameke maũndũ mega ndĩakĩonire nĩ marendirie ũmwe nĩ makĩtũgaĩra kĩndũ kĩnini nĩ he ũmwe ngwĩciria ũrahikire nĩ magũtwĩre kuo Ngai akĩmeka maũndũ mega na nĩ wa gwitũ na nĩ ngĩrora ng'ondu cia gwitũ rĩu no wega makĩmenyithie so Jesũ amwĩke maũndũ mega na Ngai arathime Muoroto na amũkinyĩrie tha ciake shalom andũ aitũ othe woiĩ ndinariganĩrwo nĩ inyuĩ andũ othe a US matongoretio nĩ Esther Mwangi matongoretio nĩ andũ magwĩtwo Gladys Grace Waithaka Ann Waithaka's family family kuria and Fefa kuria Georgia inyuothe tondũ ndiahota Gladys Maina God bless you no wanjũria atĩrĩrĩ atĩ kaihũthagĩra kĩ andiga marindi ngĩhunjia hwaĩ-inĩ tondũ nyuma live na acoka kũnyona gũkũ rĩu mwĩre ahe ndagĩka 30 icio ndakĩheo kuma gũkũ mũcemanie kesha tũngane kesha nake Ngai witũ nĩ akomũrĩka maũndũ mega twarĩ kiugo rũciũ mũthenya twĩna igongona inene mũno kuma thaa 3 cukuru wa Brightstone tutihũmũkaga ngwĩraga ũreke ũrute wĩra muthwa wari ukauga wari amubebe nema andu ha gukari anointing by the way muthwa ukari anointing uria wini uria hapana ndi woiru na anointing ya Ngai uri kindutithagia mwiri uyu uguo ndio ngahuruka muthwa waruma uguo ri ukaigua giki ni gikorwe atie kindu gitigaru Ngai amukiria goci thengio muno amen tucemanie Friday tucungane Friday tuthie na mbere ndiretekia Ngai ni aguthamaka asante sana Muoroto FM band tafadhali ukai tuge horo ndrona tugitindikitwo ni mahinda kidogo uyu etagwo Anshiko ndugi geithie muthikiriria no kimucokeria ngatho andrage menya handu hau ni hawe korwo hari hega tafadhali amen muthikiriria Muoroto FM niguya kamweke gaka gugucokeria ngatho ni ndu gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai wa muoyo akũrathime na tuwa pastor Dr. Anthony Ngaruiya tukwendete muno wi wa kirathimo muturire-ini witu personally ni undathimaga muno Ngai wa muoyo akuige matuku maingi na Ngai wa muoyo murathime inyuothe have a blessed night amen asante sana ucio tagwo Anshiko aya katugeithio ni ndungata haha muri Ngai nyuothe turiega yes Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega mucokerie ngatho cia mwanya athikĩrĩria othe kuma na maima online na maima kũrĩa kwa 98.1 na kuko silent listeners twĩna gĩkeno tondũ nĩ mũtũikaragia na mũgatũthikĩrĩria nginya Friday ĩyo ĩngĩgoka Ngai amwe mũnene na mũrathime amen asante sana ucio tagwo Peter Mboro katugeithio nĩ ndungata ĩngĩ haha tagwo Mwangi wa Thabini yes ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa apostle rĩngĩ nĩ ndĩmũbuatagĩra ũguo kũrĩa Facebook harĩa gũtũinde tũndapost nĩ nyenda kuona nĩ kĩauga na angĩkorwo he andũ arĩa marutaga wĩra wa Ngai mũndũ atekũrora kĩrĩa nakĩo gwĩciria nĩ mũtungatĩri nema tondũ kũrĩ ũngĩ ũngĩkinya harĩa kũrĩ mangĩkinya harĩa mũtungatĩri witũ akinyĩte aremwo nĩ gwĩka maũndũ mangĩ athanage ona ndakoragwo na PA niwe wĩkuagĩra kila kitu kũu nĩ kwĩnyihia kũnene mũno na Ngai nĩendete andũ anyihia na nĩkĩo akinyĩtio hau nĩ Mwathani tondũ twatara harĩa uma nĩgetha akinye gũkũ rĩ ũngĩkorwo nĩ ũngĩ nĩ angĩtũmĩte SMS ona korwo nĩ niĩ ingĩambire kwĩhe ciĩgwati ũguo ndĩna kesha ikũhota gũka kũndũ kũrĩkũ no Ngai akamũtũma oke arĩrie andũ haha na nĩ harĩ marĩrio na mateithĩka tabarĩra ya ũtukũ wa ũmũthĩ ũguo ngagicokia ngatho nĩ gũkorwo twĩ nake na tũriumanagio ũguo thutha tũngĩmũrũmĩrĩra mũtũrĩre witũ no wĩgũcenjia handũ he mũini wa rwĩmbo ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndingĩtuĩka we nawe ndũngĩtuĩka niĩ o mũndũ arathimĩtwo na kĩheo mwanya ũguo nĩ njũĩ niĩ ndaga kũrora ũrĩa ũngĩ niĩ nĩ njũĩ he kĩrĩa Ngai anjigĩire niĩ mwenyewe ũguo ndikanyararwo nĩ mũndũ na niĩ ndĩnyarare tondũ he kĩrĩa Ngai anjigĩire kaũndũ kau nĩ ndakanyita mũno ũguo ngagicokia ngatho niĩ ndageithia andũ arĩa othe megũtũthikagĩrĩria othe me hamwe
muthi na mbere na kunyitira mitambo eno ya Muoroto FM twina kirobi wa keyboard ni twamucokeria ngatho inyuothe tukonana ha muthenya wa Friday tabarira eno ya Ûtukû wa Ûgooci tugithi na mbere na kuheo kiugo ni ndungata ya Ngai nigetha makinya u mangĩ twatigia twakinyũkithio nĩ njũĩ no tũgũtũbora rũgendo rũrũ o ũguo rũhana nĩguo mwaro mũrathima. Amen. Asante sana. Ucio nĩwe Mwangi wa Thabina. Kadũ tũgeithio nĩ producer na ithuĩ rĩu tũkiuge ũhoro tũgeithie. Yes. Amen. Kĩrîa wa Muoroto FM. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twakena mũno na nĩ twarathimwo mũno, tũtigũcoka kwĩmena arĩa maremenaga. Yes. Nĩ rebu ĩngĩ rĩu nĩ gũthiĩ tũthiĩte biũ, hatirĩ kwĩmena rĩngĩ, nĩ twaheo kiugo kĩega na thank you mũno doctor nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, na njoke ngeithie andũ maigana ũna ũguo. Nĩ ngũgeithia ũkũmwĩtĩte Pastor Anania kũrĩa Naikuru, ageithĩke mũno, nĩ ndungata ya hinya. Njoke nyendithĩrie mũndũ ũngĩ wĩtagwo Pastor Helen, rũciũ ena ordination ya gũtuĩka reverend kũrĩa Mwondoro ground, Mwondoro playground kũrĩa Gatũndũ South, rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 rũciũ nĩ agagĩtuĩka ndungata na nĩ tũgagĩthiĩ kũu twakiuma haha mũthenya wa rũciũ hakwa nĩ ngakinya na kũu mũthenya ũcio. Na andũ othe megũgĩtũthikagĩrĩria na andũ othe akũrĩa Kandara nasema wako tuned. So God bless you. Amen. Asante sana. Ndũgakĩngeithanĩria mageithie wakinya rĩ na waheo handũ ha kwaria rĩ kiuge Dr. Ngaruiya na Dr. Njoroge twatũma ngeithi doctors inyuothe nĩ mandagĩtarĩ. Asante. Mandagĩtarĩ nĩ matũma ngeithi thiĩ ũgeithanie we harĩa. Ndagĩka ĩmwe tu ndehe ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Su wa Macharia, tondũ apostle nĩ atũria arakoretwo na mathiko kũrĩa mwena wa kũrĩa mũciĩ Nyandarua Kĩbĩbĩri, rĩu acererwo nĩ gũcoka, ũguo nĩkĩo atarĩ hamwe na ithuĩ, na ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Recho nake kũrĩa mwena wa Naivasha. Gũtirĩ mũndũ twendetie, othe meho, tũngĩtua kũmahinĩra mwaka twĩte apostle tũtingĩmũneana atarĩ ho. Thengiũ mũno. Asante na thengiũ mũno Mwangi wa Thabina, Muoroto FM band, Ngai amũrathime mũno handũ hau. Yes. Bishop, I'm about to kill myself. I have lost hope. Again, thank you, but Pastor, I don't know what I'll do, but I must kill myself. Make do mesida me urage ugu. Na niwa ando marauga twathoma ibuku ririko ni 2 King chapter 7 verse 1. From verse 1, 2 King. Yes. From verse 1 ni yitagwo Rusi kumaro iru ndenda kwaria. Okay. Agarenda kwaria na mutungatiri. Yes. Oh my Father. Reke tũhoe ndagĩka igĩrĩ tu ario kiugo igĩrĩ tafadhali. Mwathani, ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ twaria muoyo na nĩ twaria kĩrĩgĩrĩro. Ngai twaria gũtirĩ gũkua ngoro rĩngĩ, nĩ twakũma na nĩ twaruma na nĩ twarega roho wa gũkua ngoro na roho wa kwĩruta muoyo nĩ twaũrega twĩ gũkũ Muoroto Jehova. Kĩgongona gĩkĩ watũheire o mũthenya wa Friday nĩgetha tũkahe andũ aku mwĩhoko thĩinĩ wa Ûtukû wa Ûgooci, tũgĩkũgoca na tũgĩgũtĩĩa. Nĩ twarega roho ũyũ, nĩ twarega roho wa kwĩruta muoyo, nĩ twarega roho wa kwĩyũraga, nĩ twarega roho wa gũkua ngoro, nĩ twarega roho ũyũ wakorwo nĩ hinya. Mwathani rathima ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya, no ciũmĩrĩri no ciĩkĩre hinya kũgoci na ũhoti wa rĩtwa rĩaku. He mũthigari wauga atĩ nĩ akuĩte ngoro na araigua kwĩratha. Mwathani, mũthigari ũyũ nĩ twaria ihũrwo nĩ wega waku, twarĩria meciria make maihũrwo nĩ wega waku, twarĩria meciria make maihũrwo nĩ wega waku. Ndagĩka ĩno na ihinda rĩrĩ kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Mũtumia ũyũ wauga akinyĩte mũico araigua ta kwĩyũraga na orage ciana ciake. Mwathani, nĩ twaria ndekwĩmena rĩngĩ, nĩ twaria muoyo na nĩ twaria ũhotani. Thengio nĩ arĩa othe womĩrĩria nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩrotũra gĩthamakĩte. Kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Nĩ wega-inĩ waku Ngai wa mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩkĩo twahana twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Maroihũrwo nĩ hinya na maihũrwo nĩ thayũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na tafadhali ũngĩigua no wakinya mũico na mbeo ya Apostle Dr. Anthony Ngaruiya ĩkoragwo ĩoni, ũngĩmwandĩkĩra hau okĩmwĩre nĩkĩ no mũgĩkorwo mũkĩaranĩria hau, ũguo ndũgakĩigua atĩ wĩna nganja kwaria na Apostle.
Yes. Itho Diana ni akugeithia. Ndageithika muno. Auga iyo ni matheri twahunjia. Absolutely. Amen. Amen. Apostle heana tu namba ĩyo rĩngĩ nĩ ũndũ wa counseling. Yes. Namba yakwa nĩ 0710 180 200 0710 180 200. Ũngĩigua nĩ ũkinyĩte mũico piũ ngoragwo wa kanitha-inĩ every Tuesday and every Thursday. Na gwitũ gũtirĩhagio nĩ kwa Ngai. Mũnyite wega. Gũtirĩhagio nĩ kwa Ngai. Na nyingĩraga kanitha thinacara na nuthu kana thaa ĩmwe. Na ndĩriuma thaa mũgwanja cia ũtukũ. Amen. Kuma Tuesday and Thursday. Yes. Na thikũ ici ingĩ ngĩkoragwo gũkũ na kũrĩa kũngĩ. No Ngai witũ aromũigana. Ũngĩigua nĩ worwo nĩ hinya, ũigua ndũrĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Ũigua ndũrĩ na mbeca cia kũrĩha counselor. Okaunjeni nindirihagia onokorwo nĩ thomeire counseling yakwa nĩ ya gũthomera. But we are there for you. Amen. To give you hope. Amen. Na nĩgetha wĩende na ũkore andũ manatũngana na maũndũ. Baba njĩraga mũriũ maũndũ marĩa ũgereire ngoma ngĩgerera no gũkua. Icio nĩ ciugo ciugo baba njĩraga aja mũriũ maũndũ marĩa ũgereire ngoma ngĩgerera no gũkua. Kuoguo maũndũ mangĩ tũgereire no ũhote kũũmĩrĩria andũ nĩ tondũ wa maũndũ ũgereire. Amen. So namba ya thimũ nĩ 0710 180 200 0710 180 200 kĩbogo mũgwanja ĩmwe kĩbogo ĩmwe inyanya kĩbogo igĩrĩ kĩbogo. Nake Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Amen. Mũndũ ũrenda kũrehe irio cia ikũmbĩ agũkore kũ. Atĩ no ũkire ũguo na mbandũ ciaku cia mĩtunguo ũtarahũthĩra iratũ he kĩndũ gĩa kũnogetio na TV ona laptop tondũ rĩu he ciana he mũndũ ũrahoyaga laptop wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Narumoro. So kĩndũ gĩothe riuga nĩ kĩrakũnogia tiga muoyo ono waku na Ngai na ndũgagĩtũrehera mũtumia ũtwĩre nĩ akũnogetie kana mũthuri. No ciana cingĩgũkũnogia no tũtware children home. No mũthuri na mũtumia na muoyo waku nĩ indo cia bata mũno harĩ we. Na Ngai witũ akĩmũrathima na ameke maũndũ mega. Namba no ĩyo no he namba ĩngĩ ũngĩenda gũtũkinyia na ĩyo ĩngĩ ya kũrĩa nĩ ũndũ wa Mercy Ministry ĩkorwo 07 15 277 277 07 15 277 277. Okay. Asante. No ino ya 0710 180 200 nĩyo yaku. Asante. No ngenda kanitha nĩ kũrĩ secretary. Na njega kũmanengera secretary ũtandũ wahota kũhũrĩra secretary rĩngĩ wage ũigua tu ũkwendaga. No ngenda kũhũrĩra secretary. Nĩ 0799 04 06 31. Oh yes. Asante. Na kuondona mabi kugeria nginya eno ĩngĩ ya 522 277. Thank you. So Ngai witũ mũrathime cia mohũra ciothe ciao na ĩngĩ awa nĩ wĩite ndahingũrĩra. Amen. Ngai witũ aroke mwĩka maũndũ mega na ndamũnyita ũgeni Sunday. Na kesha every Friday. Twarĩkia gũkũ tũgakĩguthũka kũrĩ. Na ranch hours. No ngere gũtuĩka member witũ no namba ĩyo ũngĩkĩhũra nĩ tuoyaga member online na tũgakũhe namba ona wĩ kũndũ wĩtwo Ormoran no ũgakorwo wĩ member wa kanitha na Ngai witũ akĩmeke maũndũ mega. Amen. Na mũhotani. Amen. Na mwagĩtwĩtĩra ũhiki tũtiĩraga bas wĩ mũndũ wothe wĩna ũhiki twambĩtio nĩ ndagĩtarĩ na he mũndũ waheirwo gĩcungi ndimenya wathire atĩa anyway ni andũ methagathage Ngai nĩ aningĩire kĩama nĩ menyete mũthenya rĩu no ũgĩe ici mbia. Aya, congratulations. Ngerore thimũ yaku ũkĩonekana no wagĩkorwo ũkĩnyitia kĩndũ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga kuga nĩ wega ngauga shalom shalom. Ngai wa mũakũrathime na gwĩke wega ũgĩe na ũtukũ mwega nĩ ngwendete mũno. Nĩ ngwendete mũno. Tũcemanie mũthenya wa Monday ngakiuga thayũ thayũ thayũ. Tũtũire twetereire tũratuĩkania Kenya yothe mataũni nginya icagi-inĩ
barabara ya Ûtukû, nyimbo maruni na Muoroto FM Band. Hallelujah, hallelujah. Muoroto FM Band. Ukuri kwa Muoroto FM Ûtukû ni Ûgooci. Eni kogea na muciĩ mwega. Na inya wake Ngai nĩtha. Na inya wake Ngai. Nĩ Jehova. Dr. Njoroge nĩ waigua ũcio. Nĩtũthathaiye Mwathani Ngai witũ, tũcanjamũkĩte na tũthiĩ mbere yake tũkĩinaga tũkenete. Kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Ûtukû wa Ûgooci. Mũirĩtu ono ũkorwo wĩna ciana ithano hĩndĩ ĩngĩ nĩtwaririe ũkoragwo na kana kamwe tondũ nĩwahenio nĩ Njoroge Rafaeli. One hũthĩra Rafaeli ũkarĩkia Rafaeli hau agakũhenia agakwĩra kũringana na ũrĩa nguonaga ngamumuthũka, nguonaga ũhana cukari ũrĩa warĩ wa mũhoroni tiga wa Mumias. Kama Eni ngũrũgĩra Ngai wakwa. Eni ngũrũgĩra Ngai wakwa. Tukagoca, tugathathaiya na ngoro citũ igakũngũiya wega wa Mwathani Ngai witũ o mũthenya wa Friday. Kũinĩra Jehova. Nyitanĩra na Dr. Njoroge na Muoroto FM Band. Eni ndĩgocaga Ngai wakwa. Eni ndĩgocaga Ûtukû wa Ûgooci. Ndoginya arutwo baba ndĩrakũra ndĩna nda. No tarĩ. Karura! Ĩmwe yakwa rĩ. Nĩ ndoki. Baba ndĩmuna kũgũrũ. Ũrĩkũ? Maria Mũcome, kwĩna thĩna kwanyu. Ndũkagũtahĩka. Atakorwo ti kuna rĩ. Ndoginya arutwo baba ndĩrakũra ndĩna nda. No tarĩ.